Karibuni sana. Thank you so much. Ndona gũkũ Mary Mary akinyire tene, Mary Kibuthu akinyire tene, Alice Dicho amefika, Regina David amefika, Gloria Mwikali amefika, Emily Mwaura amefika. Ĩyo nĩ timu ng'ima ya andũ arĩa tũkoragwo nayo every single Friday. Ndona nĩ marĩkĩtie kũingĩra, ũguo nĩ kuga atĩ nĩ gũke we. Ĩni, so karibuni sana nĩgetha tũkĩambĩrĩrie program ya mũthenya wa ũmũthĩ Friday. Friday njega mũno makĩria ya tarĩki 11 June 2021. So karibuni sana nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria program itũ mũthenya wa ũmũthĩ Friday. Karibuni sana and thank you for supporting us na mũno makĩria gũkoragwo mwĩ hamwe na ithuĩ mahinda mothe. So karibu we ũraingĩra, tũgagũkaribisha mũno Friday ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩona kĩhonia kĩa ũrĩa tũngĩhota ku overcome mathĩna maya ma spiritual wives and spiritual husbands. So karibuni sana sana sana. Ĩni, Alice Disho wanjĩra wĩ kũrĩa mwena wa Mombatha, karibu sana kutoka Mombasa. Mũndũ ũngĩ Mary Kibutho kũrĩa mwena wa Iraq, karibu sana hata wewe na arĩa angĩ othe maraingĩra thaa ici, karibuni sana. Yes, you're welcome. Yes. So welcome. Huh. Tuko sawa, nĩ mũratũigua wega nĩgetha tũkĩambĩrĩrie program. Hope nĩ mũratũigua wega nĩgetha tũhote kwambĩrĩria program. Yes. Are we good? Are we okay? Is the volume okay? Twenda kwamba confirm volume nĩgetha tũtanathiĩ na mbere tũmenye maũndũ mothe me sawa. So right. Okay. Miriam Gitonga, sauti iko chonjo. Emily Mwaura, thank you Emily. Na hatirĩ tanganja tũgũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩhutia maũndũ maigana ũna mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you mũno Grace Wahu, asante sana na arĩa angĩ othe tũkĩrĩ nao. So Pastor Ngeruia, karibu sana. Asante sana. Mwathani akumia mũno. Amen. Amen. Ũhoro wa wiki ng'ima? Wiki ng'ima ĩkoretwo ĩ njega na Ngai akoretwo arĩ mwĩhokeku mũno and we thank God for that. Amen. Nĩ njũĩ no tũthomeire budget. Yes. Na mũtũrĩre nĩ mwega. Ĩĩ, nĩguo. Njĩraga mwananchi wa kawaida akamenya nĩ mwende nĩ mwanasiasa. Rĩrĩa mwanasiasa akauga mũcara wakwa ũrengwo nuthu, ũkirie maũndũ marĩa mangĩ. Ũingĩre kwĩ mwananchi. No mũndũ ndakana kwĩra nĩ akwendete. Ĩĩ. Kana mũcara ũrengwo nuthu ũingĩre kwĩ mũtu. Kwa hiyo ũingĩre kwĩ mũtu. Mũtu Oh, no, ũgwe. Thank you. Well, you can be a good politician. Rĩu tiga nĩ handũ mwena ũcio. Nĩ njũĩ nĩ tondũ wa Barũthi TV nĩ rĩrehaga analysis cia thirikari na maũndũ Ĩni maingĩ. Tũtigĩkorwo na segment ya ũteti. Yeah, ũgatũrehera na ũgatwĩta rĩmwe. Ta rĩu ingĩ mũthenya wa ira rĩ, nĩ tũngĩretire ona mũhecimiwa ũmwe Twĩta mũhecimiwa arie ũmwe. Ũhoro wa budget, atũ-analyze ũrĩa kũrathiaga. Ambe atwĩre nĩkĩĩ kĩamũrakari nĩ ũndũ wa budget, na acio marasupport ũtwĩtĩre ũmwe, ũcoke ũtwĩte niĩ na mũndũ ũngĩ. Tũmorie atĩrĩrĩ, Nĩguo nĩguo. O marona atĩ ũndũ ũcio. Tondũ nĩmagĩrĩire gũkiuga mũcara wakwa wa 800,000 rĩ, nĩ ũrengwo matatũ. Na ũikio mũtu-inĩ. Koguo marĩ ambunge acio othe rĩ, na politician acio othe rĩ, rekei tũtige kũmenana nĩ tondũ wa andũ a siasa. Tondũ siasa igũka na ithiĩ, Nĩguo na nĩguo. nĩ andũ matarĩ wĩra maretha wĩra. Na koguo tũthiĩ na Ĩĩ, mbere nĩ wĩra na maracaria. Akĩ wĩra maracaria nginya next year. Matirĩ wĩra. Tũgĩkinya nginya harĩa rĩ. Matirĩ wĩra. Tũgũtiga twahũrithanio nĩ andũ marenda wĩra. Reke tũtũre twĩ kĩndũ kĩmwe, tũtige gũtofautishana. These are guys, they are jobless. Nĩguo No nĩguo. arĩa matũmĩraga bara na maratathi, maumĩraga kanua na inegene, na kũrumithania na kũhũrithania andũ, Ndakwĩra. Na gũtuthana ngundi kanitha-inĩ. Nĩguo nĩguo. No Ngai atũiguĩre tha. Na nĩtwahingũrire WhatsApp group ya Barothi and Pastor Ngaruiya fans. Na ndiũĩ kana nĩ ũkũhe thimũ ĩrĩa ĩna kĩrĩa nĩgetha ndĩtũmĩre link nĩgetha hote kũmaikĩria link. Mũndũ ũrenda link ya kũingĩra group ya Barothi and Pastor Ngaruiya fans, na tũkorwo tũgĩgũikĩria thaa ici na nĩgetha twambe tũkwĩre twĩna WhatsApp group na nĩgetha ndũgaceragĩrwo kũingĩra online rĩ, reke ngũrorere group ĩyo thaa ici ĩ. Ĩni, nĩgetha tũmaikĩrie link na nĩgetha mahote gũkorwo makĩmĩhũthĩra na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mũthaka. Na wĩ mwagĩrĩru na nyamũ ici cia rũrenda. Ĩĩ, itindigĩte mũno. You are doing a great job. Na twambe tũhoe nĩgetha twahoya twambe tũmacokerie ngatho nĩ ũrĩa mekire last time. That's true. Ĩĩ. Rekei tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gĩtĩo na riri waku Jehova. O mũthenya wa Friday nĩ tũtũnganaga haha na mwĩroreri witũ Jehova o kũrĩa guothe rĩ thĩ yothe harĩa yarũma. Nĩ ũtuĩkĩte ũteithio witũ na nja ya mĩtũrĩre itũ. Nĩ wohoretie andũ aingĩ na ũkahonia ngoro cia andũ aingĩ na ũkahingũra matũ ma andũ aingĩ meciria. Maitho maracũrie maitho mao na ũkamateithia mahingũke nĩ ũndũ wa mũtũrĩre. Ũndũ ũyũ nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Nĩ twakũnenehia nĩ harĩa ũtũkinyĩtie na ũndũ ũrĩa wekĩkire Jehova mũthenya wa Friday. Ũndũ ũcio nĩ tũgũtĩĩte na tũgakũnenehia. Ũtĩo na wambarare na ũnenehe. Nĩ twahoera mĩtambo ĩno o kũrĩa thauti ĩgũkinya, Jehova wĩgocithie na ithuĩ tũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩambarare tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Ah, rĩu maũndũ macio ũrakĩrĩkia. Nĩwarĩkia? Ĩni, ndagĩka ĩmwe. Nĩho ngũkwĩraga atĩrĩrĩ. O gũtuĩka group admin na ngakorwo ndĩ kuo. Tũrenda tũkuone ĩ. Narĩ no ũpini narĩ a little knowledge. Yes. But we thank God. Nĩguo nĩguo. Niĩ ũrĩa waigua ũkarigwo nĩ atĩa ũkwambia ciugo mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ Friday you give me a surprise. Ũrĩa wagegio nĩ Ngai anga nĩ harĩa twĩraga atĩ Ngai ageka o kĩũndũ kĩmwe tu. Ĩĩ ma ndakwĩra. Na hĩndĩ ĩyo ekire mũthenya ũcio ũmwe wa Friday. Ekire. Nĩ ekire kĩũndũ. Nĩ ekire kĩũndũ. Ona harĩa wamerĩte magĩkĩria. Haya, what do you mean? Nĩ makĩririe tondũ ngwĩciria itumanĩrĩire igana rĩa 50 na kĩndũ hau ũguo. Haya, ngiri 150 kĩndũ. Ngiri 150 kĩndũ. Rĩu ngona hau nĩ twahota kuona laptop. Twahota kuona. Mũkuona kamera na laptop. Tũkuona kamera na tuone laptop. Na nyamũ iria wanjĩra ciĩtagwo kĩ? Cables na ndũ. Cable na ndũ na ndũ. Ũguo harĩa mũico nĩ tũgũbatara he ka gadget keho karetwo capture card. Capture card. Ĩĩ, na no ũigue mũndũ akiuga tũkĩrĩkia rĩ, nĩ mekuona capture card tondũ kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Gĩtengera rĩ, ũrĩa ũtongoragio nĩ Pastor Ngaruiya maroyaga video na thimũ atĩ ũguo rĩu ndĩroya haha, imagine kanitha ng'ima. So nĩ twagũrire kamera na rĩu ũguo tũraria naigua laptop nĩ ĩkuonekana. Wĩ ciana njega mũno. Ĩĩ mũno. Harĩ mokĩte Sunday kũmenya kana nĩguo na magĩkora nĩma kamera ĩrĩa ĩ hau nĩ ya kata na coka. Na nĩ tũratĩĩa Ngai na tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, na ndĩmahoe mũhera tondũ nĩ twaingĩhire gũkĩra itĩ citũ. Nĩ thĩna mwega. Ũrona thĩna mwega? Thĩna mwega. Ona ta rĩu ũngĩthiĩ nĩ tũrambiri kũmomora. Thaa ici kũrĩ andũ mamomorete kanitha gwitũ, tũrenda kũũgucia handũ hangĩ, no nĩ tũratĩĩa Ngai no akũhingũra njĩra. Nĩ ũkoretwo ũkĩaria atĩ nĩ tũraka na tũkĩgũraga kĩwanja gĩa kanitha. Nĩguo nĩguo. Na Ngai nĩ tuonete kuma last week. Na nĩ njũĩ gũkũ nĩ gũkuonekana partners cia. Nĩ nduonire ũrĩa mokire ihenya. Atĩ meranĩire mbeca hau nginya ngĩmaka. Amen. Ũguo mũthenya ũyũ tũgathiĩ live tũkĩmera ũhoro wa gwaka kanitha. Nĩguo. Niĩ nĩ njũĩ nĩ kũmaka ũkamaka. That's true. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo nĩguo. Ngai witũ aromũrathima. Amen. Ndirĩ ũndũ ingĩ ũraigua andũ Ona cia Lois John nĩ ũraciamũkĩire. Yeah. Lois John nĩ ũraciamũkĩire. Lois John nĩ ndamũkĩire. Ndagũtũmĩire ngiri ithano. Ona he mũndũ ndamũkĩra oro rũcinĩ kuma Afghanistan. Na njĩra brother rĩtwa nĩ rĩora. Na njĩra ũgeithie barothi mũno. Na andũ a gũkũ Kenya na andũ a America na andũ a UK na andũ a kona ciothe. May God bless you so much. Amen. Thoni icio mũrahumba nyũmba ya Ngai. Ngai arohumba thoni cianyu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai amwĩka maũndũ mega. Na Ngai amũkinyĩrie tha ciake. Nĩ kiugo kĩigire atĩ tũrekereirie nyũmba cia Ngai nĩ Hagai ĩmwe kũrutia mũhari wa igĩrĩ ugaga atĩrĩrĩ, mũhang'aga mwerekeire nyũmba cianyu cia bata, ngemie na mahiga ma goro na mbaũ cia thaka na mahiga ma thahabu, no nyũmba yakwa ĩhana kĩgĩgĩ, ndingĩona ũikaro. Rĩu Ngai akau kĩanda akaria ciugo nditũ akauga atĩrĩrĩ, nĩkĩo mũrĩaga na mũtihũnaga, mũnyuaga na mũtinyotokaga, mwĩkĩraga nguo na heho ndĩmũthiraga, na mũthũkũmi ekĩraga mũcara mondo irĩ horo. No Ngai aromũtumĩra mĩhuko ĩyo na mũtheremie na mwĩke maũndũ mega, na mũthiĩ na mbere gũtũhoera. Nĩ mwaigua twĩna thĩna mwega. Thĩna mwega rĩ. Niĩ nĩ njũĩ partners ũrĩa akorĩa kuona rĩ, mekũgũra capture card ĩyo, sound nginya ndĩaiguire no thĩna. Sound no itungatĩte ũguo. Mix hatirĩ, no menya kaba kwĩyaria, no anjĩrire kaba kwĩyaria. No wega rĩmwe kwĩyaria. Nĩ wega kwĩyaria. Na nĩ njũĩ nginya Ken Mirĩti hau, ona arĩa mekuo nĩ monire Sunday twagiĩkire mũno twarĩ na ageni. Na tũgĩconoka mũndũ akĩinama ũguo, no ũkiuga atĩrĩrĩ, ona kũrĩ ageni No ũgũconoka. Rĩu Gĩconoko kĩrathiĩ gĩthirĩte. Kĩrathiĩ gĩthirĩte, tondũ matukũ ma gĩconoko Ngai nĩ aramacokia thutha. Koguo ũndũ ũcio tũgatĩĩa Ngai. Nĩguo nĩguo. Ningĩ ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa harĩa Ngai arathiĩ tũtarĩte nĩ ũndũ wa mĩtambo ĩno. Na he mũndũ ũnjĩrire atĩrĩrĩ, ekũrĩa kũndũ gwĩtagwo Dubai, ndĩna andũ atano maranjĩra kana barũthi no amanyitithanie na mũhunjia ũcio watigirwo nĩ mũtumia wake. Nake mũhunjia aranjĩra atĩrĩrĩ, ndonana na barũthi rĩ, nĩ tũgũikara. Ndĩrakenirio nĩ patanisho. Pastor, nĩ njũĩ nĩ ũrerorera. God bless you so much. Nĩ ũronire patanisho ũrĩa ĩrarĩ thaka? Was very wow. Was very wonderful. Was wow. Na nĩho ngwĩciria ona pastor aranjĩrire atĩ, by the way, kwĩna arĩa ithe witũ ndikũmagweta rĩtwa no he ũmwe aranjĩrĩte pastor mũgwete nĩgetha gũtigoke angĩ rĩ, ngorwo ndanyitithania na ndungata ĩyo ndĩmĩhorie ironda. Kuica maneno. Kũrĩ andũ mekũhoneria Koguo ironda kũrĩ haha. arĩa ithe witũ we wĩ Dubai, Na ndikũgweta ndiĩ kana nĩ rĩtwa. ũronire nĩ tũrathondeka studio thaka. So maũndũ macio mothe tũrĩkorwo na handũ hega ha Rĩu ona mũndũ kũmekĩra. angĩka atĩ tũkĩrĩkia haha rĩ, aingĩre hau ĩyo yuma hau mbere, He one video ĩ hau. studio, one studio gũthakara. Nginya nĩ ĩkĩrĩtwo kara ya rĩmbo ya logo ya studio. Ũndũ ũcio nĩ Ngai. Nĩguo nĩguo. Tũkera Ngai nĩ thank you. He ciugo waugire tũkĩrekondi Friday ya kwamba ũtungataga Ngai, ũgatungata andũ angĩ, tondũ gũtungatĩra Ngai nĩ gũtungatĩra andũ angĩ, nake Ngai agũtungatĩra mwena ũyũ. Nĩguo nĩguo. Koguo Ngai arohutia andũ nao matuĩke kĩrathimo Amen. igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Amen. Ũmũthĩ nĩ ndatĩa Ngai na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Na ũnjĩtĩkĩrie tũtanathiĩ na mbere, mũndũ ũkwenda kũingĩra WhatsApp group ĩyo e cambĩki kana fan, nĩ tũkũmũhe namba yakwa, ani text WhatsApp, ndĩmũikĩrie link aingĩre group ĩyo nĩgetha akamenya tũkĩingĩra live. That's true. So namba yakwa ya thimũ nĩ 0798 008 008. 0798 008 008. Rĩu ũngĩnjikĩria, ũngĩndũmĩra inbox rĩ, nĩ ngũkũandi group-inĩ ĩyo nĩgetha tũkorwo na group ya fans itũ haha. Amen. Na ũndũ ũcio tũgatĩĩa Ngai. Na Ngai ahe andũ aingĩ ta ngoro ĩyo yaku. Imagine ithoni iria ũrarutire Kingdom Seekers ĩgĩtengera. Ĩĩ ma. One Na ndagĩka ũndũ ũrĩa nini. funny, ndirĩ ndoka. Na ndũrĩ woka. Ingĩgĩũka. Ndũrĩ woka na nĩ tũrakũmiss mũno. You attend there Nĩgũka. and may God will bless you so much. Amen. Na Ngai witũ nĩ akuonekana. Amen. Ũndũ ũcio ũngĩ ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa makinya. Njokere o hau. Arĩa ithe witũ atano nĩ marendwo meke patanisho na ndungata. Nayo ndungata yauga atĩ patanisho ira nĩ ĩronire ngoro yake nĩ ĩkũhurũka na nĩ ĩkũhanda. Koguo pastor, kũrĩ arembo me kũrĩa mwena, angĩ me Dubai, angĩ me Bahrain, angĩ me kũrĩa Jordan, na ũngĩ aranjĩrie e kũndũ gwĩtagwo Tacoma. Something Tacoma in the Tacoma nĩ USA. US. Nĩ US. Nĩ one of the, ndikuga nĩ state, no he mũhunjia mũrata wakwa wĩtagwo Pastor Martin ũkoragwo Tacoma, ndathondekagĩra posters. Ah, ndĩna arata aingĩ Wĩna ahunjia arata kũu. aingĩ. Rĩu Reke ekũ ngwĩre, ahunjia ndĩ nao US na UK nĩ aingĩ mũno. Na aranjĩrie ena mĩaka, ũcio aranjĩrie, ũcio wa US aranjĩrie wĩre pastor ndĩna mĩaka 32 na I'm ready to heal Bas. ngoro yake. Bari no ĩyo. So mũhunjia harĩa ũrĩ thĩ wĩkĩre hinya, Ngai nĩ aroka kũgiria maithori. Mĩtambo ĩno Ngai aromĩtũria nĩ tondũ nĩho andũ aingĩ mahonagĩra ironda. Ũmũthĩ tuoka nĩ tondũ wa maũndũ merĩ, na tuti ũndũ wa mbere nĩ twĩre andũ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ngoretwo na ciũria nyingĩ mũno barũthi, na ngarigwo na andũ aingĩ hoe mũhera, tondũ rĩngĩ nĩ ndĩraremwo nĩ gũcokia message tondũ nĩ nyingĩ mũno, tondũ ũrekora within 2 hours wĩna message makĩria ya 500. Koguo ũkĩrĩkia ibada, ũkauma na ibada ya mathaa 4 rĩ, kana 6 rĩ, ũgakorwo wĩna message ngiri kĩndũ 800 kana 1000, tondũ niĩ ona ndirĩ thimũ yakwa ndĩrĩ yakinyia hau. Na rĩu rĩ, message icio ũgũkora ũracokeria andũ 1000 na kĩndũ rĩ, na angĩ ũkamoera thimũ na angĩ marahũra na Ngwĩciria WhatsApp nĩ na angĩ ũgĩte thimũ rĩ. ihinda rĩa rĩrĩ kuma twamenyana rĩa kũmenyana na andũ aingĩ a nja wa bũrũri. Andũ aingĩ, by I the think way, that was the main andũ thing. aingĩ arĩa menyanĩte nao mũno a nja wa bũrũri nĩ andũ aingĩ mũno. Ona he mwarĩ wa ithe witũ ũretwo Rusi araumire kũrĩa Saudi Arabia, aranjĩria niĩ ndĩrakinyire ndĩretha barũthi. Ndaranyita. Ndarakũnyita. I had a crazy schedule yesterday. Ira ndĩrakomire 4:30 cia ũtukũ. Iyo ndakomire 4:30. Iyo rĩu rĩngĩ ndakomire 4:30. So you can imagine schedule, tondũ ndauma kũrĩa ndĩrathondeka studio, mara ndĩ gwa Virginia Thika, mara ndĩ nakũ. Ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ schedule yakwa, no nĩndamenya studio yarĩka tũkũhũthia tondũ tũrĩthiaga gwĩkĩra kĩrĩa hau. Ũguo maũndũ maitũ maingĩ makwa nĩ mekũhũtha, na rĩu andũ aingĩ nĩ marĩhotaga kũnyita, tondũ schedule yakwa nĩ kũhũthahũtha. Nĩguo. Ũndũ ũcio tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Amen. Ũmũthĩ tuoka kwaria atĩrĩrĩ, twenda kwaria maũndũ 10 marĩa mahingũragĩra The spiritual husband and spiritual wives mĩrango, na tũcoke twarie ũrĩa ũngĩhota kuona kĩhonia kĩa ũrĩa ũngiuma thĩinĩ wa maũndũ mainĩ maya, ĩ ĩ tondũ nĩ andũ aingĩ maikarĩire. Na haha twakwĩrire nĩ tũhithaga njaga yaku na tũtingĩgweta rĩtwa rĩaku na maũndũ marĩa nĩ andũ aingĩ magereire maũndũ maritũ. Na nĩ twathomire kiugo kĩa Ngai na nĩ he ciugo nyingĩ mũno tũngĩingĩra thĩinĩ wacio, na nĩ twakuotire Bible. Koguo warora part 1 na part 2, nĩ twathomire many scripture. Ona hĩndĩ ĩngĩ nĩ tuokire na Bible nyingĩ nĩgetha tũingĩre the ũritũ-inĩ wa maũndũ maya. Na andũ aingĩ makoretwo makĩnjĩra, "Pastor, this is a reality and the truth, and people are suffering a lot in their life." Nginya ũkaigua andũ nĩ memena na andũ aingĩ nĩ menyarara. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarorire atĩrĩrĩ, the spiritual husband and spiritual wives rĩ, nĩ mũrango mahingũragĩrwo. Koguo matanoka mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, makoragwo magĩetha kĩndũ gĩtagwo mũrango nĩgetha maingĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ maingĩraga through family. Koguo nĩ kwaria tũraria. Nĩ maingĩraga through family, nĩ maingĩraga through sex, nĩ maingĩraga through nguo. Nanyita, barothi? Ĩ. Nĩ ta ũrĩa wonaga atĩrĩrĩ, politician nĩgetha manyite ngoro cia andũ na maiye ngoro cia andũ rĩ, magũragĩra andũ macuka, makagũrĩra andũ ngũbia, makagũrĩra andũ kĩndũ gĩtagwo T-shirt, kĩndũ kĩrĩa gĩkũhota kũ attract andũ acio na kĩhote kũhingũra ngoro ciao, tondũ ngoro cia andũ nĩ ihingũragwo nĩ kĩndũ gĩtagwo fake promises. Koguo harĩ iheo cingĩũka thĩinĩ waku na ihingũre mĩrango thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa twarora nĩ family. No ũciarwo kwĩ family, ta family ĩrĩa andũ arĩa matahikaga, arĩa ngoma ambĩte kũndirũ nĩ genealogy. Ũkoraga that is a genealogy in the family kana the pattern in the family. Koguo yanyita mũndũ ũmwe thĩinĩ wa family rĩ, na tũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Second Timothy from verse 1, Timotheo arerwo atĩrĩ nĩ Paũlũ atĩ, "Paũlũ, wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku rĩ, nĩguo warĩ na mamu wanyu Lois na cũcũ wanyu, nĩguo warĩ na cũcũ wanyu Lois na mamu wanyu Eunice. Wĩtĩkio nĩ ndawona thĩinĩ waku, na nĩkĩo ndagũtigĩra kanitha ona kũrĩ athuri, nĩkĩo ndagũtigĩra." Mũirĩtu ũmwe, na nĩ njũĩ he pastor aratũthikĩrĩria ũmũthĩ rĩ, mũirĩtu wa harĩa nĩ kwao nĩ Karau, nĩ Karau kana nĩ Nyahururu, agĩũka gũcerera sister ya mamu wao. These are real story. These stories ya Abnwasi. Hĩndĩ okire gũcerera anti yake gũkũ Nairobi rĩ, na anti yake nĩ amwendire mũno, no mũtumia amwĩrire atĩrĩrĩ, "Rĩrĩa itarĩ gũkũ mũciĩ," tondũ arutaga wĩra wa gũthiĩ mathoko ma nanja, "rĩrĩa itarĩ nyũmba rĩ, ndũgakomage gĩtĩ-inĩ, ũkamage ũrĩrĩ ũrĩkũ, na ndũkaneherie gĩtambaya gĩkĩ ũrĩrĩ-inĩ ũyũ." Mũirĩtu ũyũ akoma gĩtanda-inĩ gĩkĩ rĩ, agekora ndarĩ nguo cia thĩinĩ, agekora he waganu arutirwo. Mũthenya ũmwe nĩguo agiĩkire, agĩũka akĩũria anti yake atĩrĩrĩ, "He ũndũ ndĩrenda twaranĩri nawe, tondũ ndoka gũkoma ũrĩrĩ, ndakoma gĩtĩ-inĩ ndirĩ na ngoma, nyonaga maũndũ njiguaga, no ndakoma ũrĩrĩ-inĩ waku rĩ," akĩmwĩra, "gĩtambaya gĩkĩ rĩ, ndatigĩirwo nĩ cũguo, cuka ũyũ ndatigĩirwo nĩ cũguo, na koguo tondũ niĩ nĩ ngũrire rĩ, na nĩ nemirwo nĩ gũthiĩ na mbere na maũndũ maya rĩ, ndĩrenda gũgũtigĩra ũndũ ũyũ ũthiĩ naguo na mbere." Mũirĩtu ũcio oririe ũtukũ, agĩthiĩ akĩrera rĩrĩa kwa mũhunjia fulani itakũmũgweta, akĩheo bĩa mũthenya ũyũ ũngĩ acoke kwao mwena wa Nyanda wa Nyahururu. Nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, ngoma ici ciĩtagwo incubus and succubus, o ũrĩa ũrĩciĩta, na ici ciĩtagwo spiritual husband and spiritual wives, no ciũke na kĩndũ gĩtagwo generation pattern kana generation curses, angĩkorwo nĩ ciahotire kũnyita cũcũ wanyu. Na nĩkĩo ũkoraga okorwo cũcũ wa mũndũ ndanahika rĩ, ũkoraga ciana ciake itirahika kana itirahikania. Ũgakora ũndũ ũyũ ona mũirĩtu ahika wa famĩlĩ ĩyo rĩ, cimũragia, "Who are you?" Tondũ nĩ kĩgongona. Na nĩho twandirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ũmenye gũkomania na mũndũ either nĩ kĩroho kana physical is an altar. Gũkomania na mũndũ kĩroho kana kĩmwĩrĩ nĩ kĩgongona mũndũ ambararagia, na koguo kũngĩũka kũingĩra mũndũrũme ũngĩ rĩ, kĩgongona kĩrĩa nĩ kĩaragia gĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ kĩgongona kĩrĩkũ gĩkĩ kĩngĩ kĩrarehwo gũkũ kĩhote gũthamaka? So no nginya ũmenye atĩrĩrĩ, the spiritual husband or the spiritual wives no ahingũrĩrwo nĩ family. Number two, tondũ ũmũthĩ mahinda maitũ nĩ manini mũno, nĩ andũ arĩa manathiĩ kũrĩ aganga kana anabii a maheni, andũ arĩa maneanaga nguo ciao kũrĩ aganga kana anabii a maheni. Andũ acio mahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo spirit, na kĩrĩa mekaga na ũgatuĩria andũ aingĩ mathiaga kwa aganga, andũ aingĩ manatũngana na anabii a maheni na magĩtio nguo cia thĩinĩ, na magĩtio itambaya, na magĩtio mbica, na magĩtio maũndũ maingĩ. Manekora ta rĩu he mũirĩtu ndĩrekaga deliverance, na nĩ mũirĩtu warĩ mũtongu mũno. Na ona hĩndĩ ĩyo tũtiarĩtie ũhoro wa maũndũ maya. Na nĩ njũĩ andũ a kanitha wa Kingdom Seekers Gĩtengera nĩ maramenya nginya tũgĩcina indo icio hau nja. Agĩthiĩ itũra rĩrĩa itakuga, agĩthiĩ gũthondekwo nĩgetha ahike tondũ ndahikaga. No aya introduce nĩ mũrata wake marutaga wĩra nake. Athiĩ kũrĩa indo iria anengerirwo na maĩ marĩa erirwo oe rĩ, agĩcoka akĩrwo akinya ũrĩrĩ-inĩ rĩ, akahoria thitima ciothe na akamake sure nĩ akoma ũrĩrĩ gatagatĩ na ndanakoma na nguo. Athiĩ ũndũ ũcio akaigua ũrĩrĩ nĩ ũrainainio. Makĩria macio mothe rĩ, akĩigua ũcio nĩ mũndũ woka na ndarĩ toro na mũndũ ũcio nĩ akoma nake. Mũirĩtu ũcio akiuga, akĩhũrĩra mũndũ ũyũ akĩmwĩra ĩhĩ, ũcio akĩmwĩra ĩhĩ wetere. No rĩu hĩndĩ acokire image gũka rĩ, yokire ya mũgango ũcio arĩ kuona. Na haha nĩho njĩraga andũ atĩrĩrĩ, tuĩria mũndũ wothe mũnyitanaga nake, mũndũ wothe, to mũndũ wa gũtwara kĩongo hoerwo. Na nĩho twaririe hĩndĩ ĩngĩ, ti andũ othe mekanaga deliverance. No hau nĩ tũkwaria harĩa thutha. Tũrenda kwamba kũrora mũrango. Twarora mũrango, andũ arĩa othe mathiaga kũrĩ aganga, andũ arĩa othe mathiaga kũrĩ anabii a maheni, nĩ mahingũraga mũrango wa spiritual husband and the spiritual wives. Na nĩkĩo ũkoraga anabii othe a maheni mahenanagia atĩrĩrĩ, makũhenagia hĩndĩ ciothe mũthuri waku nĩ athiaga kwa devil worshiper, nĩgetha magũcerera rĩ, ũriugaga nĩ mũthuri waku wa gũcerera e kwa devil worshiper. Na nĩ famĩlĩ nyingĩ ithũkangĩte, nĩ famĩlĩ nyingĩ ininĩkĩte nĩ tondũ wa maũndũ macio. Ũndũ wa kana kĩrĩa kĩrehaga mũrango ũcio nĩ gũkoma na multiple people, gũkoma na andũ aingĩ, tondũ hĩndĩ ciothe wakoma na mũndũ rĩ, there is a transferring of spirit. Barothi no reke ngũhũthĩre tu tondũ no etĩkĩrie kũhũthagĩrwo. Na nĩ njũĩ mbĩ waku ndahĩngĩkaga. We salute you wherever you are. Thĩinĩ wa no ndiauga he mũndũ ũranjũrire wĩna mabarothi nĩ arĩ mũndũ njugaga Ona mĩtambo-inĩ. Pastor nĩ kũngecia ngecaga. Ona niĩ kũngeci ngecaga. Na ndĩramwĩrire tiganai na mĩtũrĩre ya andũ, ikara mũtũrĩre waku, ikara mũtũrĩre wa Aku. waku, tondũ tumĩte kũraya na tũthiaga kũraya nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. Na wehũgia na maũndũ mene, Biblia yugaga mwĩhũgie na ngũĩ ene nĩ ta kũnyita kĩgui kĩene matũ. Kwanja Biblia yugaga, ndiugaga kagui, yugaga kĩgu Kĩgui kĩene matũ. Kĩgui. No rĩu nĩ ndakĩkũrĩria no reke tũtiga kwĩhũgia na ngũĩ ene. Nĩho ndauga atĩrĩrĩ, gũkoma na multiple people, na mũtumia amenye we nĩ kũ receive areceivaga, mũndũrũme we nĩ kũ release areleasaga. Na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, ũngĩkoma na andũ aingĩ rĩ, kwĩ roho ũkoraga mũndũ na wa kwĩmena, wa kwĩnyarara, nĩ ũcio wĩtagwo rejection, wa kũnyarirĩka, maroho magakuma thutha ndũkahika na wĩ mũthaka. Na haha nĩho twakwĩraga hĩndĩ ĩngĩ ũhoro wa gũtinia kĩndũ gĩtagwo soul tie. When you make a decision, kĩndũ gĩkaga ũguo, gũkoma na andũ aingĩ nĩ kũrĩ transferring of spirit. Na andũ acio weka ũguo rĩ, magongona macio mothe marũaga thĩinĩ waku, tondũ ndakwĩrire gũkomania na mũndũ, it is an altar. Na nĩkĩo nĩ wonaga no mũndũ no akomanie na mũndũ tũrĩa atharĩtie tondũ Kuma hau wakua roho anyitwo nĩ kĩroho kĩngĩ kĩa ngoma ataramenya nĩ gĩa kĩ. Ũrokoma na mũndũrũme wĩna roho wa thenge, okay, reke tuge no roho ũcio, wakoma nake hau ndũigua gũkindĩria, ndũigua kũrũgamĩrĩra. Ũtharagia ũkoria niĩ magwitũ na nginya mami tiguo ahana, andũ aitũ tiguo mahana, andũ aitũ onawe andũ mũthuri waku athi kuga mũtumia wakwa nĩ mwanja ya gĩhiko, aciari ake makauga gũtirĩ mwana witũ ndahana ũguo, na gũkũ gwitũ tũtihana ũguo. No tondũ wa gũkomania na mũndũ, from that kwĩ spirit gũkĩrĩ mũndũ ũngĩkomania nake kuma haha wambie kũgĩa na hasira ũtarakoragwo nacio. Ũngĩkĩ notice mũthuri ũrauma nja, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩtwarorire, tiga hĩndĩ ĩno tũtakinyĩte rĩ, tũkĩambia ũhoro wa family rĩ, nĩ twarorire kĩndũ ũngĩmenya mũthuri nĩ akomete nja, no tũtirauga ĩyo nĩyo ti kuga 100%. Nĩ tuonire nĩ akoragwo na bunjo na akĩgeria kwĩ defense mũno na kũrakario nĩ tũmaũndũ tũtarĩ na njĩra nĩgetha ahote kũgeria gwĩka atĩa, kũhoria mbara kana kũhoria kĩndũ gĩtagwo sensitivity ya mũtumia. So gũkomania na andũ ũguo nĩ kũhingũraga. Na nĩ wega mũndũ andĩkaga karatathi ũkambi kuga andũ aya othe niĩ ndikome. He mũndũ ndateithirie mĩaka ona tũtarĩ twaria ũndũ ũyũ, ngira mũirĩtu ũcio, okorwo nĩ ũkwenda kũgĩa na kĩhiko, no okorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere, andĩka andũ aya wambi kũmarega one by one. Uge we Njuge nĩ ndakũrega, we Barũthi nĩ ndakweheria, soul tie yaku nĩ ndamĩrenganga. Na ngĩmũteithia ona kwathiĩ ũguo rĩ, ngoma icio no ciarigĩrĩrie kũhika ahike. Aumire gwĩ kĩhiko gĩake na ti mũthuri wamũingatire, na ti andũ a mũthuri mamũingatire, kwanja mamwendete mũno, no kuma aumire na atũraga na thĩna wa nda hakĩenda. Na nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, gũkoma na andũ aingĩ nĩ kũrĩ transferring of spirit. Ũndũ ũcio ũngĩ na wĩ Proverb chapter 6, gũkoma na mũtumia wene kana mũthuri wene, it can open the door. Gũkoma na mũtumia wene na mũthuri wene, rĩhia rĩrĩ cama mũno. No rĩrĩa warĩka na nĩkĩo ona nĩ ngucagia mũtumia wene e cama mũno. Na mũnyite nguga atĩa, nĩ Biblia yugĩte ona nĩ Ngai akũmio. Ona indo ciene na irio ciene ciĩ cama. Ci cama. Ona Biblia yugaga maĩ ma kũiywo rĩ, me cama mũno. Rĩu mũndũ auma na hau Ta nja corruption. Ĩĩ, ona corruption ĩ cama Mbeca mũno. cia ngungo i cama ĩ. Ona indo ciothe ciene cia kũiya ci cama mũno. Rĩu ndamenya andũ macokete kũnjũria harĩ macambĩki maitũ makoragwo me makari, manjĩtaga mũcemanio, pastor kuja inbox, ugire ona nona ũratuĩria ũhoro wa pads na kĩrĩa kĩngĩ, na twende kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ kana kũna nĩ ũgũraga nyamũ icio. Rĩu haha ndahota kuga atĩrĩrĩ, mũtumia wene nĩ mwega mũno amambi kũnjũria ciũria, no Biblia yugĩte atĩrĩrĩ, maĩ mothe ma kũiywo me cama mũno. Biblia ĩgakwĩra iganwo nĩ maĩ ma gĩthima gĩaku, tondũ warega kũiganwo nĩ nĩ maĩ ma gĩthima gĩaku, ũrĩigua maĩ ma na kũu nja me cama mũno. Na nĩ tondũ wa gũcama maĩ ma nja ũigue mena cama mũno rĩ, wendaga o kuonja na hau nja, ũgatũngana na ndia ndiku. Mũndũ ũrongoreirie gwĩka sacrifice na mũtũrĩre waku, mũndũ wĩrongoreirie ũthiĩte kũrĩa ganga, ũthiĩte gwĩka andũ angĩ. Mũirĩtu ũngĩ ndekaga deliverance aranjĩria atĩrĩrĩ, niĩ nderirwo nĩ mũndũ ũrĩa wathire gũthondeka nĩgetha wĩra wakwa ũgacĩre, ngakomaga na athuri ene o wi o mũthenya, athuri aigana atano, nginya ndĩramũri nĩ ũhotaga anjia pasa nĩ kĩ barũa ndaheirwo nĩ ngoma na nĩgetha wĩra wakwa ũrũgame. Haha nĩho ndakwĩra atĩrĩ, from there narega gwĩka ũguo, arutagĩrwo wĩra mũritũ mũno, ona ĩkoraga atarĩ nguo. Haha nĩho ndakwĩra gũkoma na athuri ene na atumia ene, na nĩ wega mũndũ wa Ngai kwĩmenyerera. Nĩ arĩ cama tondũ nĩ wene. Na ngwĩraga mũndũ ta rĩu barũthi tũnge tũrakwenda tondũ he mũndũ ũgũthondekaga, kana no ndinakiuga wĩ mũndũ ũgũthondekaga, twagwĩra na tũtigane na maũndũ mene. He kĩndũ wendaga barabara, no hena mũgĩturi. Hena ũrĩa ũgĩturĩte. Ndiakwĩra ndona atumia othe meriragĩrio me kwao, matiĩriragĩrio tondũ nĩ athaka, nĩ tondũ he mũndũ ũmathondekete. Kũngĩiguĩka mũndũrũme igue atĩ nĩwe ũrĩthondekithagia njuĩrĩ ĩyo na make-up icio na iratũ icio, ndũkamuona. Ta mwĩre no atigwo nĩ mũthuri, ũmwĩre Ngai nĩ gwathũka na ĩ mũthuri wakwa nĩ anjĩra nyume gwakwa ĩ, ndiragĩũka gwaku. Agũkwĩra nginya cũcũ wao nĩ atigire kĩrumi, matikahikania andũ ethaga na mbarĩ na wacera. Kuma hau agĩaga na document nginya ya cũcũ wao ya gũkwĩra mũtikahikani. Na nĩkĩo andũ aingĩ mateagĩrwo mahinda. Mũndũ ũcio ndakoragwo na bata nawe, akoragwo na bata nawe tondũ wĩ kwa mũthuri waku kana kwa mũtumia waku. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ngoma ici ihingũrĩrwo mĩrango thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Kũra gwa thuruarĩ cia thĩinĩ na nguo ciothe ihutanĩtie na mwĩrĩ, bra, thuruarĩ cia thĩinĩ, boxer na kĩna ndũ. Na ũngĩenda kuona mũndũ ũrenda gũgũ control mũtũrĩre-inĩ waku, tondũ ũkarora gift nyingĩ iheanagwo irĩkũ, ndũgakora mũndũ ũrakũhe gift ya thuti, akũbatara akũneaga kĩrĩa ĩtagwo bullet proof, akũgũragĩra bullet proof, akũnengera bullet proof, ũgakorwo na gĩkeno kĩingĩ mũno. Wakorwo na gĩkeno kĩingĩ mũno rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩamenya nĩahota kũnyita mũtũrĩre waku. Barũthi tondũ nĩ ũndirĩte na politicians mũno rĩ, nginya aya nĩ ndĩonaga nginya harĩ amwe honjaga, amwe mendaga gũtuĩka batha. Ũngĩmoria ũngĩmoria rĩ, makĩhota kũnyita ngoro cia andũ rĩ, mamarehagĩra kĩndũ gĩtagwo gift. Na kũrĩ gift irehagwo cia gũkũnyita spiritual, igakuoha, igakuoha thĩinĩ wa thĩ ya atĩ kĩroho, mũndũ ũcio ndũkaga, atĩ mũndũ ũcio ona warega wamũrega, gift iria akũnengerire igũtũra ikwarĩirie, Bas. Na rĩtũraga gũceragĩra na kĩroto. Na nĩ wega njĩre andũ, kĩheo gĩothe rĩu mũndũ arĩa heagwo akoya. No the situation ĩrĩa twĩ nayo na ihinda rĩrĩa tũrĩ, ti gift yothe wagĩrĩire kuoya, na ti gift yothe wagĩrĩire kwamũkĩra. Niĩ kwanja ndiamũkagĩra mbeca ona kĩgongona-inĩ. Niĩ ndũngĩnengera mbeca kĩgongona-inĩ ndĩcinyite, ngwĩra igĩrĩra kĩgongona-inĩ. Ona ũngĩndehera mbeca wabici kana any gift, ti gift yothe. Na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, eke twambe ũmũthĩ twĩbundithie na politician for 10 minutes. Politician nĩgetha maiya, ndũrĩ wakora mũndũ nginya nĩ mũtumia wene na nginya nĩ mũritũ, no arĩkia kũheo cuka ũrauga tano tena. Taririkana tukiuga tano tena ũrĩa twaumĩrire kũrĩa bara, nginya mũhunjia akariganagĩrwo nĩ mũhunjia, augage mbu barabara, augage mbu ahuhĩte biringi. Tũraiga barũthi na kazi. Barũthi na kazi. Na nĩ tondũ wa cuka tu, na cuka nĩ 100, na nĩ tondũ wa ngobia ĩrĩa nĩ 150, na ka 50 karĩa maheirwo kana kabandana ĩndũ na hetũ kacio marutaga tũigana ũũ, nginya atumia makarumanĩra na makarũĩra. Na kuma hĩndĩ ĩyo ũratigĩte andũ makiuga nĩ barũthi rĩ, ũgakora makiuga mũndũ no pacangaroia, ũkarigwo andũ aya kaĩ marogwo. Ũgĩũka kũu rĩ, ũroerwo mathĩgĩ. Ũroerwo mathĩgĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ andũ areheire. Kũka kũmera nĩ ngũmekĩrĩra Atĩ bara. Ngari ciaku itikarũgame hau. Ũrerwo ondoka ũrakinya wĩrĩtwo nginya ũkarigwo Ũrakora andũ atĩrĩ mahana borithi marakwĩra ũũ. Mara, ĩ karigwo kaĩ kũrandĩkirwo tũrathĩki kaĩ thirikari ĩragarũrirwo. Rĩu ũkora atĩ kaĩ thirikari, ũkarigwo atĩrĩrĩ, what is happening? Ũkerwo rũciũ Na hwaĩ-rĩ nĩho tũrorete. Na nĩho twerekeire rĩu. Twĩre andũ 2022 ndĩrĩ haraya. Nĩho twerekeire. Nĩho tũrorete. Yeah. Ũratigire hwaĩ barũthi nĩoka na nĩ twauga mũndũ no barũthi, no twareherwo macuka hwaĩ-inĩ na bandana na ciringi 50 na ngũbia. Warĩkia gwĩkĩra ngũbia ĩyo ũguo rĩ, ũrauga mũndũ no Pastor Ngaruiya. Na rĩu ũgwati ũrĩ mũnene, tũneagwo twĩkĩrĩte. Tũnengeragwo. Tũheagwo time ya gwĩciria kana kũhoya. No nyende barũthi, tondũ nĩ wĩkaga research mũno rĩ, na andũ aya okay, nĩ njĩkĩte theology na ngathoma ũhoro wa religious ya Ithiramu, ya Christianity, ya hĩndĩ. Ũrore kwĩ hĩndĩ ahĩndĩ mokĩraga makaneana donation ya nguo hĩndĩ ĩyo kwagĩa karamĩte kana mũrimũ mataramenya nĩ ũrĩkũ, makarĩria nguo icio magacineana. Na tũtinoka gũthũkia wĩra wa mũtumba. No anyita maneana rĩ, o he ũrĩa marongoreria. Ndikana nĩ bũrũri wa Indonesia, ya nĩ bũrũri wa Indonesia. Wonaga nĩ mariũkagia arĩa akuĩte, makamekĩra nguo, makarĩanĩra nao, makamagũrĩra okorwo nĩ anyua thigara agekĩrwo thigara kanua, na ma spirit macio makoneka nĩ mararuta wĩra. Na nĩkĩo ũigua many politicians wanaigua, na ndiauga gũkũ Kenya, wanaigua politician nĩ mathiaga na gũkũ kũrĩa ganga, mũndũ agathikwo na tĩri, mũndũ agekĩrwo ithandũkũ-inĩ. Wanaigua cimba irarega gũthiĩ na gũkũ Western, ũkarigwo kĩimba rĩ kĩarega gũthiĩ nĩkĩ? He kĩndũ kĩrenda. Atĩ he kĩndũ kĩrenda, na kĩrenda ngari ĩgarũrwo, anga nĩ kĩanogio nĩ ngari ĩyo, anga he mũndũ gĩtarenda kũu mũciĩ. Atĩ ngari nĩ yarega gũthiĩ. Atĩ niĩ reke ngue maũndũ marĩa makoragwo bũrũri marĩ Ngai. Ndĩrenda gũkuonia atĩrĩ, mĩrango ĩrĩa ĩhingũraga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, iheo. No ũheo kĩheo nĩ mũndũ ũmũthĩ, mũmenane na mbĩ waku from there and there, na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, ũraigua ũrenda mũndũ ũcio. Tarĩu gũkĩrĩ andũ mĩciĩ yao ĩthirĩte completely, nginya family, no nĩ kĩheo kĩaheanirwo. Nĩ kĩheo kĩaneanirwo, na kĩaneanwo ũgĩthirĩra hau na ũgĩthirĩra hau. Na andũ arĩa me iheo na mahetwo taranda nĩ Ngai na mahetwo favor ona Ngai, andũ arĩa Ngai ambararĩtie memenyerere mũno, tondũ acio nĩo target ya mbere. Mũndũ akenda kũingĩra gũthũkia kwanyu egũkũhũthĩra we. Barũthi, nĩ ngwendete ĩ, ona hena ekũhũthĩra we kwanja ũĩkaine we. We kwanyu ugaga we nĩ we rĩ. Rĩu ona mũndũ warĩ sick kwao acoka agĩkira ũrĩmũ agĩthira agĩcoka gĩcagi. Andũ acio nĩo makoragwo me target ya mbere. Mathiraga, ũgakora mũndũ ararĩ na mũtũrĩre mũnene. Na nĩho njĩraga andũ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ wega kũrora, tondũ kũrĩ andũ mokaga matũmĩtwo with one mission. Na nĩho nderia andũ ti cionje ciothe magĩrĩire gũteithia. Andũ angĩ ti cionje, they are agent of the kingdom of darkness. Na niĩ ndĩ a victim, mũndũ ndũnganĩte nake, mũndũ mũkamwĩra agakwĩra kwao nĩ kũna nĩ Mombatha, ũkanengera mũthuri wa kanitha, thiĩ ũmũrĩhĩre fare ya barabara, akauga ndakũrĩhĩrwo fare, arenda mbeca baribari. Ũngĩũka agakwĩra nĩ mũhũtu, ndarĩ ararĩa na ona tiga ũguo. Ona tũkiuma hĩndĩ ĩno tũraumire gũkũ nawe, ĩno tiumire tũcereirwo mũno hwainĩ. Twarĩkia kumĩra harĩa bara rĩ, ngĩrũgamio nĩ mũtumia. Mũtumia ena mwana. Akĩnjĩra atĩrĩ, "Nĩ njũĩ wĩ ndungata ya Ngai." Ngĩmũria, "Ũnjũĩ atĩa?" Ndarũgamia ngari harĩa, akĩnjĩra, "Niĩ ndauma Thĩka magũrũ." Akĩrorera haha, he is a victim of this. Na tiga nĩ Ngai wateithirie ndungata ĩmwe akiuga, na ngwĩciria wanaigua ndungata ĩyo tondũ anamwĩta hĩndĩ warĩ ceceni ĩmwe fulani, ũgĩta bishop ũcio. No augire atĩrĩrĩ, ndungata ĩyo, tondũ nĩ mũndũ okire akĩmũhoya kĩna na kĩna, gwathio thibitarĩ gũgĩtuĩka ena tumor. Bishop akiuga atĩrĩrĩ, ndageka operation nginya njũke, nginya Mater Hospital. I thank God because, man of God, we ni shabiki yetu na mke wako ni shabiki yetu sana. Na ũndũ ũcio ndekirwo operation, gũtirĩ ũndũ wathire na mbere. Na ndagĩtarĩ nĩ maugire kwĩna tumor nene mũno, so ti iheo ciothe. Na nĩ ma yarĩ ho. Yarĩ ho, nĩ ĩronekana nginya nĩ ndagĩtarĩ. No kĩrĩa kĩaumanire rĩ, nĩ mũndũ anengerire mbeca kanitha-inĩ akiuma ũguo, na nĩ amũtindĩrĩire mũno. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, mũhunjia, na ndakũria kĩũria gĩkĩ. Nĩguo. Ũguo nyamũ icio no wĩkĩrwo ũthiĩ ndagĩtarĩ agũthime ũkorwo wĩnayo? That's true. We have a, gũkĩrĩ indo ũngĩkĩrwo na ũthimwo nĩ ndagĩtarĩ ndagĩka ĩno, one wĩna fibroid na ndũrĩ, one wĩna hakĩrĩ mũtumia wa haha Gĩthũrai, na mũtumia ũngĩ wĩtagwo Mama Njeri, na nĩ njũĩ nginya Reverend Edward anamjua, na andũ aingĩ nĩ mamũĩ, andũ maratũthikĩrĩria haha. Mũtumia ũcio athire akĩka maũndũ, gũgĩtuĩka ena kĩnyamũ nda, na akĩhũrwo mbica, agĩthiĩ kĩnjabi akĩonekana ena kĩhiga kĩu nda. Arathiĩ kũna atĩ hena kĩhiga gĩikarĩte haha, ahoerwo gĩathire kũ, tondũ nĩ kĩahoirwo na akiuma maĩ na gĩgĩthira rĩ, na ndagĩtarĩ magĩtigwo mena kĩũria kĩnene rĩ, gĩathiĩte kũ? Mũtumia ũngĩ tũrahoire gwitũ kanitha-inĩ ina wachache, rĩu ndiakũhe stories ya Abnuasi, na ninajua hapa kuna memba wa kanisa letu. Kuri maũndũ ũngĩkwo nĩ andũ, tondũ Biblia yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Psalms 109, walipenda kulaani Na laana ikawashikilia kama nguo. Na he mũndũ wa Tanzania ũratwĩria twarie Gĩthwaĩri mũno, ndaririkana alikuwa huku Kenya lakini saurika tunasikika katika mahali pale Tanzania. No Biblia iuga atĩrĩrĩ, walipenda kulaani, nayo laana ikawashikilia kama nguo. Kũrĩ andũ magwe, okay, last week my sister nĩ njũĩ nĩ aratũthikĩrĩria thaa ici. My sister etagwo Nancy na my brother na one reverend twathi kũrĩa tũrahoirwo bishop ũcio, nĩ mũrata wakwa Nani mũno. Njali nako nafahamu ũhoro ũcio. Hiyo nilikuwa ninakumbuka hiyo Archbishop alikataa. Alikataa. Afanyiwe operation. Yeah, archbishop, yeah, that is a confirmation. Rĩu tũrarĩ o kũu, archbishop aranjĩra atĩrĩrĩ, na mũirĩtu ũcio ona ndoĩ, na kwanja kĩhiko gĩake nĩ kĩathirire, aranjĩra atĩrĩrĩ, toria mũirĩtu ũcio kana kwĩ nguo yake yairwo ĩ kũrĩa igũrũ yanĩkĩtwo, nguo ya white, na nĩ amĩendete mũno, na yairwo nĩ mũndũ warutaga wĩra o kũu ĩikaraga, na kuma hĩndĩ ĩyo akĩhĩta ndarĩ hĩndĩ akahika. Na mũndũ ũcio wa Ngai araumire kĩhiko-inĩ atahĩtĩirio nĩ mũthuri, atahĩtĩirio nĩ mũndũ o wothe, atekĩtwo nĩ mũndũ o wothe. Na bishop aranjĩra, bishop aratwĩra atĩrĩrĩ, mũthi mũnjethere mũndũ ũcio, mũndehere ndĩmũhoere, nĩgetha kana pastor ũthiĩ ũmũhoere. Reke njuge ũrĩa pastor aranjĩrire, na kwanja aranengeria nginya anointing, aranjĩria ũmwĩte ũmũhoere no muohorithie kuma ũmũthĩ, uge nĩ wohorithia kĩhiko gĩake. Na atũrĩa ahoerie mũndũ ũcio, na nĩ nguo yake anĩkĩte, nguo kũrĩa igũrũ, anĩkĩte nguo kũrĩa igũrũ, mũndũ agĩũka akĩoya nguo na agĩthi nayo, nguo endete mũno. Na kũrĩ andũ moigaga maũndũ maya matirĩ kuo. Toria tera andũ, mũndũ wothe wanaiywo thuruarĩ ya thĩinĩ, nĩ tũtige gũciĩtaga kĩrĩa gĩthũngũ gĩkĩ andũ mataramenya, tondũ ona cũcũ maiyĩirwo thuruarĩ cia thĩinĩ mũno, thuruarĩ cia thĩinĩ na kĩndũ gĩtagwo bra, ũgakora nĩ ora. Ona hakĩrĩ mũtumia ũngĩ wa harĩa gĩtengera, tũratũ twa mwana wake twairwo mũrango-inĩ. After duration ya wiki 3 tũratũ tũgĩcokio mũrango-inĩ, mwana wake akĩambia kũgũa. Maramuoya maramũtwara Kenyatta, ndarĩ na kĩbaba, no kũrambia kũgecwo nĩ ndagĩtarĩ. Maroya mwana ũcio, maramũhoera, tumeombea huyo mtoto. After kũhoera mwana ũcio rĩ, mwana ũcio ndagũaga. Mwana ũcio na nĩ iratũ ciairwo igĩcoka igĩcokio. Ndũkana take for granted. Nĩ njũĩ he pastor wĩtagwo David haha wa haha gwa Kairũ, hĩndĩ aikara gĩthũra-inĩ, ũyũ mũrata witũ waiyĩirwo slippers, na aikarire kwa my brother, slipper ĩkĩoerwo hau mũrango-inĩ. Ekĩra slippers ambiri gwĩthũa haha, na kũgũrũ kũranindĩkire kũrengerwo haha. Ona ngamwĩra ndikana nĩ akuire, ndikana nĩ akuire, tondũ rĩu kũgũrũ kũrathire kũrengetwo nginya haha njohero, na no slippers oire oya aharũkia slippers rĩ, akĩambia gwĩthũa hau. So nĩ wega kwĩmenyerera indo imwe, ona iratũ ciaku cingĩũra, tiga kuga atĩ Ngai nĩ aroinga kĩama cicine. Atĩ nĩ ciacoka. Atĩ nĩ ciacoka. Niĩ ndanaiywo nguo. Ndanaiyĩrwo nguo Gĩthũrai. Wanaiyĩrwo? Ĩĩ, nguo cikĩoywo, ngĩcoka after sometimes ngĩcikora mũcurio-inĩ. Ũgakorwo icoketie mũcurio. Ndakwĩra twathi kũrĩa rĩ, ona kwanja ndakorirwo ndera Reverend Edward, Reverend, Dr. Reverend Edward wa CFF, ndigwĩtigĩra kũmũgweta tondũ he is a man of God, na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, he mũndũ tũkwenda tũhoere, ti tene. O hĩndĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na ngĩmwĩra ndona tũkĩmuohorithia o hĩndĩ ĩyo naigua ona ndinera archbishop. Archbishop akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ nguo yake yekirwo na nona nona, thiĩ ũmũteithie, na pastor nĩndagũtũma, tondũ ũcio aikara ũguo ndakahika, na mĩaka yake nĩ ĩthiĩte mũno, na nguo yake nĩ ĩiyĩirwo hau igũrũ, na onokorwo ndihotete kũmũkinyĩra rĩ, he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩ, he is guarantee sure atĩ nĩ amwĩrire nguo nake mũirĩtu ũcio nĩ arĩrire mũno, mũtumia ũcio nĩ arĩrire mũno nguo ĩyo yake yorwo. Nĩ wega kũmenya kuma rĩu nĩ gũtũmagwo spirit. Na Royce John ndio iga. Oiga atĩrĩ, pia kiatu ya mtoto wangu ilichukuliwa alafu ikarudishwa, mtoto akaanza kuanguka. Mtoto akaanza kuanguka. Rĩu ndĩrakwĩra ũhoro wa mũtumia wĩ gĩtengera, na e kanitha gwitũ, iratũ cia mwana wake cioirwo igĩcokio after k some 2-3 weeks. Ciacokio, mwana wake aragũire, aratwarwo kwĩ Dr. Makewa kũrĩa Kenyatta, kũrahũrwo nginya scan ya mũtwe. Mwana aragwa, mwana arakiraga ũguo, no no akainaina, arahĩa nĩ cai, na inyuĩ mũkamũhũraga mũtiramenya nĩkĩ. After kũhoera mwana ũcio mũno, mwana ũcio nĩguo hĩndĩ hĩndĩ arohorirwo. Mwana warĩ na mwana ũcio kĩrĩa arĩrĩirwo nĩ destiny yake. She was very wise, she was very bright. Amenyire kũoperate computer ge kana ka mĩaka 2. Mwana wa mĩaka 2 kũhota kũoperate computer na thimũ na maũndũ mararema andũ. Koguo ũguo nĩguo gwĩkaga transferring of spirit, na nĩ wega kũrora maũndũ maya nĩgetha Ngai witũ ahote gũtuonekanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũcio ũngĩ, na my sister harĩa ũratũmirwo, my sister ũririkane nĩ aratũmirwo, nĩ ndĩmwĩrĩre o haha, orie mũirĩtu ũcio kana nguo yake nĩ orire, acoke athiĩ ahoerwo. Oke ndĩmũhoere. Okorwo ndagũgĩũka rĩ, nĩ athiĩ ahoerwo kũrĩa kũrĩa kũnene, na nĩ akuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũcio ũngĩ ũre Nĩ wega andũ mahingũke maitho. Point ĩyo twaria nĩ ya bata. Nĩ ya bata Tondũ niĩ mũno. ndatuĩkĩte tempted gwĩkĩra nguo icio. Wekĩra nguo icio, baruthi no ĩkĩre nguo icio ũhare kuma hau. Kĩhiko gĩaku gĩthũkane biũ. Gũkĩrĩ andũ macoketio gĩcagi na no iratũ cioirwo na no nguo cioirwo. Na nĩkĩo wonaga atĩrĩ, njohi ciothe cia ibango tũkoragwo nĩ thurarĩ cia atumia. The nguo nĩ irĩ power ya gũ-control maũndũ. Ndũkanetĩkĩre nguo yothe yaiywo ĩcoke ĩcokio. Angĩkorwo na kwa mũrogi nĩ ũthiĩ ũgetio rũcuĩrĩ rwa mũndũ rĩ, ũkage kũmwenja ũtukũ rĩ, Ũkage kũmwenja ũtukũ. Rũcuĩrĩ. Ndũreke ngũhe rũgano rwitũ rwakwa kana rwara. Rwana rwitũ. Niĩ Pastor Ngaruiya, na I wish no ũtuĩte family itũ ũguo, wambie baba, mami, my brother, ũguo twarĩte raini. After kũhoya kũrĩa twahoire rĩ, indo cioraga ũguo. Twahoya kwaumire mbĩa cigana nene ikĩgwa na igĩkua hau. Ciakua kuma hau rĩ, mũndũ ũcio akĩũka akĩnjia atĩ, "Pastor, ta thiĩ ũrore nona matumbĩ." Nginya nyoka igĩte gwitũ nyũmba. Ici ti story cia Abunwasi. And I wish you can call my brother for this testimony. And after that atũtũmagĩra nginya nyoni. My brother anona nginya nona nyoni. My brother anauga mbu ũtukũ, my brother ũrĩa pastor. No pastor nake. Na harĩa ndakwĩra atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ twagĩrĩire assumption kĩrĩa gĩtũninaga, kĩrĩa kĩaninire Joshua ona mũitĩrĩria maguta nĩ Ngai, nĩ kĩndũ gĩtagwo assumption. Assumption nĩ roho wa kũ assume, tondũ Biblia yuga Gibeonite makungirie wara, makĩiga irio ikĩganda, magĩetha nguo ndarũkangu, magĩũka kwĩ Joshua makĩmwĩra, "Ndĩrenda tũgĩe kĩrĩkanĩro nawe, nĩgetha kuma haha twagĩa kĩrĩkanĩro nawe rĩ, atĩ ndũgatũnina." They made a covenant. Ona mũndũ ũgwĩtwo Daudi rĩ, Daudi na mũndũ ũgwĩtwo Jonathan, they made a covenant ya nguo na mũcibi. Ta imagine a Daudi, andũ athingu mareka ũguo. Andũ a ngoma nĩkĩo wonaga ũkoraga ona ndũrĩ wandĩka mũirĩtu wa wĩra. Nĩkĩo ndĩaria nginya andũ a wĩra, ona gwitũ kanitha-inĩ, ndamĩrire airĩtu othe a wĩra nĩ wega kũmarora na nĩ wega kũmahoera, tondũ ti othe, angĩ nĩ ega mũno. Ona he mũirĩtu ĩndĩ twaragia ũhoro wa house help rĩ, he mũtumia wanjĩrire, "Niĩ ndarĩirio nĩ mũthuri wa mũciĩ ũcio ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũhonoku na nĩ ndũgamĩte na ndingĩhia nawe." Akĩnjĩra nĩ ma nĩ kũrĩ andũ marũgamĩte wega. Rĩu haha rĩ, nĩho ndakwĩra atĩ kwĩ nguo, ta rĩu niĩ ndarĩ hũthĩra ya kuoya nguo ciakwa ngaheana kanitha-inĩ. Ndaheana rĩ, mũndũ ũmwe wa devil worshiper agĩkwo deliverance, na nĩngũkuonia gĩka ndĩna ka video kau, kana my brother nĩ atũrĩte ka video kau. Agĩkwo deliverance akiuga atĩrĩrĩ, "Ngeretie kũnyita Pastor Ngaruiya nĩ aremire, no nĩ ndĩahotire kuona shati yake." Naigua nĩ ndĩahotire kuona kĩ? Shati yake. Shati yake. Na hĩndĩ ĩyo kanitha witũ ũkĩgĩa na kũinaina kũnene mũno, na gũkĩgĩa mbara ũtaramenya nĩkĩ. Andũ gũkua ngoro, matirenda gũka kanitha. Andũ kũigua matirenda gũka kanitha ũguo. Na hĩndĩ ĩyo twahoire, andũ magĩcoka kanitha othe. Taigua mũndũ gwĩtwo Nyambuneri aroiga atĩrĩrĩ, "My two panties was stolen and leave face towel only. What follow only God knows." Ũrĩa gwabuatire no Ũrĩa Ngai ũĩ. kwabuatire, Haya, panties ciake Anne Mũrĩithi, "Panties zangu zilichukuliwa na pia kwa bra na marriage yangu ikaanza kuwa setback." From there. So andũ aingĩ mena mimi niliona bwana akigeuka bibi yake na vile alikuwa amempenda, kumbe ni nguo zilikuwa zimechukuliwa kwa plot. Saa huyo mzee alienda kwa mama wa plot. Ndio kuona. That's things that are happening. Na kũrĩ o mũndũ ũkũ assume tũkĩaria Gũkĩrĩ haha. o mũndũ ũkũ assume. Na nĩo ngwĩraga, mbĩ wa barothi rĩrĩa ũgoka, kana rĩrĩa wokire, kana rĩrĩa ũgoka, ũngĩkona barothi aingĩra na boxer, mũrie, "Ici waruta kũ?" Reke agũtarĩrie wega, tondũ ahata gũtũngana na macambĩki gũkũ akwĩra, "We barothi, I love you, ndona ngũhe a gift of, of boxer." Arega gũkũhe gift ya thuti nĩkĩ? Ngai. Boxer peke Rĩu yake. ya hĩndĩ birthday ciho, ta rĩu ndirenda kuga birthday yakwa nĩ yarĩ, no ndorete gũkũngũĩra birthday, no ndikũmwĩra nĩ yarĩ, ngoiga haha yahetũka. Tondũ ndũgakĩndige. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ Kĩgoco FM rĩ, na ngwĩciria anga hau nĩho ndambirie gũtuba. Na tũrutĩre testimony ĩyo, reke mũthĩnjĩke testimony ma. Ndarehagĩrwo, okay, ndiĩkĩte ũguo ĩ, wadada anga nĩ manũmagĩrĩra mũno, wadada aingĩ mũno, ona ta rĩu ona ũngĩrora arĩa aingĩ me haha no wadada. So ũgakora andũ arĩa aingĩ mabuatagwo, marabuatagwo na programs ciakwa, ta rĩu worship power, nĩo mendete worship mũno gũkĩra arũme. Wathiĩ testimony, nĩo metha mũno. Wathiĩ kũrĩa ndĩraheana, nĩo maheanaga mũno, tondũ nĩ marĩ tha. So it happened, birthday yakwa nĩ yamenyekanaga ndĩ radio-inĩ, na maita maingĩ nĩ ndarehagĩrwo tũ gift. Akorwo he mũndũ ũneanire mũcibi na atiga vest, ũngĩ atiga wallet, ana nĩ hĩndĩ ĩyo tondũ ndiakĩrĩ na ũtaũku, ĩ ngekĩra kaĩ nĩ kĩ ĩ ni. Barothi, nona mũcibi. Ndũkanjĩre ma, tondũ rĩu rĩ, ta rĩu wallet rĩu nĩ ndareheirwo tondũ Nona mũcibi. O, ti andũ othe mena wĩra tuge, ti andũ othe, by the way, ti andũ othe, no iheo ciothe cirorage mũno kĩndũ gĩgwĩtwo mũcibi na kĩndũ gĩgwĩtwo bra. Na kĩndũ gĩgwĩtwo thuruarĩ cia thĩinĩ, it can arrest your life there and there and there. Nĩ ndĩ ndareherwo. Nĩwanyita? Thurua na ndũkarora anybody, ona airĩtu mangĩkwenda, ndũkona agĩkũrehera thuti, nĩ thuruarĩ cia thĩinĩ. Ona angĩ Na matiũĩ. Gakena mũno. Na angĩ matiũĩ. Mũndũ ũcio manyendete. Imagine mũndũ akenda mũndũrũme mararutithania wĩra nake, secretary agakwenda agakũrehera thuruarĩ cia thĩinĩ. Waciĩkĩra ũguo, wonaga mũtumia waku ahana ngoma. Okay, reke hũthĩre o kiugo kĩu. Nĩ wega. Wonaga mũtumia waku ahana ngoma akĩaria, nĩ ta ngoma ĩraria, agĩkũhiũrĩra irio nĩ ta ngoma ĩraria, agĩka maũndũ mothe nĩ ta ngoma ĩraria. Na warĩkia kuonana nake kĩmwĩrĩ ũrĩrĩ-inĩ rĩ, wĩigua wa mũmena ningĩ ta kĩndũ kĩngĩ, na ti kwenda. Na no ndakwĩra, don't assume. Niĩ nĩ njĩraga andũ, niĩ nĩ njĩraga andũ mũno. Kũrĩ andũ megũte indo kũringana na ndĩrona haha rĩ, comments rĩ, kũrĩ andũ mena indo. Gũkĩrĩ andũ me ihiko-inĩ mararĩrio matirĩ mahota gũte iheo. We nĩwe tũrarĩria, we Gift is a ũratwĩrorera. Soul tie. Kĩheo kĩrĩa gĩothe wo ũnyitaga. I wish korwo twĩna time ũthiĩ ũthome ũhoro wa the Solomon. Ona nĩ ndĩrabatara kuohorwo. Ona nĩ tũgũkuohora He ũmũthĩ. Handũ. Ũthiĩ ũrore the Queen of Sheba. The Queen of Sheba aigua ũhoti wa Solomon na hinya ũrĩa naguo na ũũgĩ ũrĩa naguo, Biblia yugaga agĩkusanya iheo cia maraci. Na nĩkĩo njĩraga andũ othe, ti maraci mothe ma Ngai. You understand this? Na nĩ tũkaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũhoro wa maraci na twarie ũhoro wa kara, na hĩndĩ ĩyo I wish kara nĩ ngakorwo na brother njoke nake haha. Arĩ mũcirika wa gwitũ kanitha-inĩ. Aheirwo maraci, agĩcoka akĩheo, akĩgũra curtain, amĩcuria nyũmba, onaga nyoka cigĩka ũũ nyũmba gwake. Ndamwĩra, tondũ ndiona ihinda, ngĩmwĩra, "Thiĩ woe gĩcuka kĩu na maraci macio te." Akĩnjĩra ona ti kũmũhoera ndamũhoeire, no gũthiĩ ciathire. Akĩnjĩra kĩũndũ kĩu baca nĩ gĩathira. Naregire gũthiĩ wĩra thikũ cigana 3 nĩ gwĩtigĩra atĩ he nyoka irarũgama haha. Koguo reke na nĩ kũrĩ kara, he ũrĩa ciaragia. Wona Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ, "Musa, athĩnjĩri Ngai makorwo na kara ihana ũũ." Nduona akorino me kara ihanaine? Nĩ arata akwa mũno, nĩ ũkoraga ndĩna akorino nginya kanitha-inĩ. Koguo kara he ũrĩa ciaragia thĩinĩ wa kĩgongona na thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na nĩkĩo ũkoraga anabii othe a maheni no nginya mekĩre kanjũ cina ma cigũgũtica. Mandoindo. Mandoindo na, kara, na kando cia rendi, nĩgetha tondũ he ũrĩa iracĩmbũ na he ũrĩa kara ĩraria thĩinĩ wa. Na kũrĩ andũ mohetwo nginya thaa ici nĩ tondũ wa gift maheirwo. Kũrĩ andũ makundĩkĩtwo mĩtũrĩre yao nĩ tondũ wa iheo ciaheanirwo. Na haha nĩho ndera mũndũ, na kũrĩ mũndũ wohetwo tondũ nguo yake yacurĩrio mũcurio-inĩ na ĩgĩthiĩ ĩgĩtwarwo kũrĩ nganga, na ĩgĩthiĩ ĩgĩtwarwo kũndũ nginya ũmũthĩ ũyũ mũthuri wake ona matiguanaga, ona gũtirĩ kĩndũ mangĩkana. So angĩkorwo he kĩheo, na nĩho ndakuonia, ndakũrehera ũndũ physical natural nĩgetha ũhote ku understand. Rĩu tareke ngũrie mũhunjia, no Njũria. wega no wagweta hau. Rĩu indo ici rĩ, tũte nĩ wega ta rĩu hau gathererio niĩ tondũ hena Nĩ igũtura. Indo iria ndĩ nacio rĩ, hĩ. Ta tiga ngũrie. Ti hahũthũ. Baruthi, reke tũcoke haha, baruthi. Ti hahũthũ. Baruthi, ngĩkũnengera kĩheo kĩu rĩ, ndarongoreirie kĩ? Because I love you. Na niĩ ndiahoeire. Ndwahoeire. Archbishop augaga atĩrĩrĩ, "Dedicate everything." Na nĩguo njĩraga andũ nginya gwitũ kanitha-inĩ. Niĩ ona ingĩgũra thuti ta ĩno nduka-inĩ, kana ndumĩrwo nĩ bundi, tondũ rĩu nĩwamenya ndigũraga thuti cia kĩrĩa cia nduka-inĩ, nĩwamenya guoko gũkũ gũkorwo gũtiganaine, rĩu no nginya thiĩ thimwo nĩ bundi. Arĩkia kũndehera, I must pray for it. No nginya hoere. Ona ingĩgũrĩra mami witũ kana baba witũ kĩndũ, no nginya hoere kĩndũ kĩu ona ngĩtwara mũciĩ, because ya kwamba kwĩ kĩndũ ũngĩrehe na ndũramenya wĩra ũrĩa kĩarongoreirio. Na nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wakũreheire kĩheo rĩ, arongoreirie kĩ? Ta reke ngũrie mũhunjia. Maita maingĩ nĩ atakagwo birthday yakwa yakinya. Aha. Rĩu just look. Na Na rĩu nĩ wahingũra maitho wahota tondũ gũkora rĩrĩ. atĩrĩrĩ, birthday yaku nĩ yakinya, nĩ twakũrehera heo. We attack your ministry. Ta rĩu nona ndagĩka ĩno, no tũgerie gũ attack this studio, tondũ rĩu reke twarie ma, tũtirahitha haha. No umire Kĩgoco FM, na rĩu twĩna twĩna TV. Ona kĩrĩa nĩ gũthira irathira, studio nĩ kũrĩka ĩrarĩka. Hallelujah, ũcio nĩ Ngai. Amen. Na nĩ ya kĩmataifa. No njuge atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ ũgũka, tondũ rĩu rĩ, ndũkona ngoma atĩ ngoma ekwĩre nĩ niĩ baruthi, nĩ niĩ ngoma, ndoka kũrũa na destiny yaku. Ndakwĩria andũ nĩ oru kwĩ ngoma. Ngoma hũthagĩra andũ nĩgetha mathũkie destiny yake. It need just one gift. Ĩthũkie kĩoneki gĩaku. Do you know birthday Ĩthũkie. Birthday iria ũracelebrate igĩrĩ rĩ, tondũ nĩ ndĩciririkana ndaheirwo iheo nĩ andũ personal, ona Ũgũkĩrĩkia mũndũ ũngĩ birthday agoka ũrware. agatiga studio, agatiga studio na agathiĩ, no ndinamenya nĩ ekũndũmĩra rĩngĩ message na acitige. Na kuma hau ngĩambagia kũatakwo birthday ciakwa cia kuhĩrĩria. O birthday ya kuhĩrĩria ngatakwo, o birthday ya kuhĩrĩria ngatakwo. Last year ndia celebrate birthday, tondũ birthday ĩyo ĩngĩ ya last year but one nĩ ndarwarire, na ĩyo ĩngĩ nĩ ndarwarire. Niĩ nĩ ndehagĩrwo keki na matiratũigua. Matiratũigua ndakwĩra na mĩhehu. Ndehagĩrwo nginya keki. Ĩĩ ndĩ ndareheirwo keki. Ndamĩoire ngĩrehera ciana cia cokora. Tũtiarĩire na ndiacamire. Tondũ andũ magũgĩkũnina. Na ndĩrauga ciothe nĩcio ininaga andũ. Gũkĩrĩ iheo ciũkaga. Barũthi ingĩkũhe kĩheo tondũ ndĩ mũirĩtu, ndarongoreria I love you and I mean it. I will not allow you to be with another man. Onokorwo ndinathi kwa mũganga. Ũguo kana nĩ gachokorĩti? Onokorwo nĩ chokorĩti. Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, I shall decree a thing and that thing shall come to pass. Nĩwanyita? Nĩwanyita? Na kwĩ maũndũ wagĩrĩire kũrora na kũrongoreria. Ũguo hathara ĩrĩa thiĩte nĩ andũ. Hathara ĩrĩa ũthiĩte, wahota gwĩka birthday gwaku kũiywo na gũtiarĩ na thĩna. Ũkorage ũrarwara o birthday ĩgĩũka gũkinya. O birthday ĩgĩũka gũkinya ũkarwarĩra haha, ũgakora mũndũ waku na mũtirĩ thĩna, mũrahĩtanĩria kĩbiriti. Nĩ raino ĩgĩtagwo barũthi. Mũkahĩtanĩria for nothing. Tondũ ũkĩheo kĩheo kĩrĩa he kĩndũ arongoreirie. Kwĩ mũndũ ũkiraga ũguo akauga atĩrĩrĩ, kũgeria mũndũ ũgwĩtwo Solomon. Ndathire kũmũtwarĩra iheo o ũguo, athire kũmũgeria nĩgetha atege ngoro yake. No Biblia yugaga atĩrĩrĩ, arora mũikarĩre wa aruti a wĩra a Samson, a Solomon, arora ũrĩa akĩte Paris. We ũndũ ũngĩaka studio yaku ngoma cioka ciuge gũkũ rĩ, ona ũrĩa tũgũkĩte kũgeria rĩ, gũtirĩ ũndũ tũngĩhota. Biblia yuga agĩcoka akĩrora sacrifice iria arutaga nyũmba-inĩ ya Ngai, agĩtuĩka overwhelmed. So not all gift and many people, niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, na mũtumia ũcio nĩ njũĩ nĩ aratũthikĩrĩria, mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ ndungata ya Ngai na nĩ tũmũtĩĩte, nĩ tũmwendete. Arĩkia iratũ cia mwana wake ciaiywo rĩ, iratũ ciacokirio after 2 weeks, 2 or 3 weeks. Mwana wake akĩambia, nona aikarire atĩa? To ũcio ũcio atwĩra atĩa? Mwana ũcio etagwo ani what? Atwĩra atĩ kũng'ang'athara kĩndũ nyonete na maitho makwa, tũkoretwo tũgĩkahoera na nginya Ngai arakohora. Na hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ ngoma ara predict kwĩrwo nĩ kĩbaba, ndagĩtarĩ agathiĩ akauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ symptoms cia kĩbaba, no ndarĩ ona kĩbaba kĩa mwana ũyũ, ndaragwa thĩ na gũita mũhũyũ, arakira kang'ang'atharo, akeitĩrĩria cai mũhiũ, akaiywo meciria make. Gũkĩrĩ andũ maiyagwo gĩthomo kĩao. Atĩrĩrĩ, andũ othe makĩenda kũragana rĩ, metanaga iruga. Ti iruga rĩothe barũthi wagĩrĩire kũrĩa. All food is a covenant. Nona andũ meranaga nĩ tũthiĩ tũkanyue kahũa handũ, ta nĩ ũkatuĩria kana niĩ nĩ tũthiaga na mũhiki handũ. Niĩ njĩtagwo Pastor Ngaruiya, kana ndĩmete ũmũthĩ ũyũ tondũ twĩ mĩtambo-inĩ. Niĩ mũirĩtu ndakũnjĩra nĩ tũthiĩ hoteli-inĩ handũ, nĩ njĩtagwo mũno, no njĩraga mũndũ ngora kanitha kanitha-inĩ. Kanitha-inĩ. No korwo nĩ tũgũtũngana haha rĩ, niĩ ndigwĩtĩkĩra kũrĩanĩra nawe, tondũ niĩ ndigwĩtĩkĩra kuona kĩoneki gĩakwa gĩgĩthiĩ, ndigwĩtĩkĩra kuona destiny yakwa ĩgĩthiĩ. Tũhĩtagwo ũtukũ na mũthenya. So ti kĩndũ gĩothe kiumaga kwĩ Ngai. Ũguo na kũrĩanĩra no ũru. Kũrĩanĩra kĩrĩ covenant. Barũthi. Hathara ĩrĩa andũ arĩa othe maninagwo cioneki ciao rĩ, mũnabii wothe rĩ, tondũ ũgatuĩria mũnabii wothe aninagwo na kĩ? Mũnabii wothe na mũndũ wĩ ritho rĩa Ngai aninagwo na irio cia nda. Na ũrore nginya Sisera aninirwo nĩ kĩ? Sisaka aninirwo nĩ kĩ? Aninirwo nĩ mũtumia. Mũndũ ũremete Isiraeli yothe, mũndũ ũremete andũ othe, ũremete jeshi yothe ya Isiraeli, Biblia yugaga mũtumia ũcio amũhe irio iria, akĩmũgũithia thĩ, akĩmũhũrĩra hĩ gĩthithi-inĩ. Andũ aingĩ, ta tuĩria andũ aingĩ matete destiny ciao, matete iroto ciao, matete cioneki ciao. Kaĩ njata icenjanagĩrio kũ? Na gũthiaga maruga. Maruga karĩ kũ? Maruga kĩrĩ kuo gũcenjanagĩrio njata? Teng'ania nĩ Cia andũ. ĩrathĩnja mbũri, no ndũnatuĩria nĩ ĩrarongorerio. Ndũnamenya yarongorerio kĩ. Tweterwo mbaru. Atĩ gwaku nĩkuo kũroka kũrutĩrwo kĩama kĩama na kwa ngomi. Na ndirĩ na ũru nao, Mwathani Ngai agocwo, no nĩ tũrarĩ cira nao. Maranjĩra, pastor, nĩ ũratũingĩrĩra. Pastor Kuria nĩ oĩ, he handũ tũraragia rũcinĩ morning devotion. Ndamera nĩ tũingĩre ibuku rĩa Athamaki wa mbere 18, harĩa mũndũ ũgwĩtwo Elija meranie matũngane kĩrĩma gĩa Karimeli. Thaa ici gũtirĩ thakame ya mbũri ĩngĩkũra mũndũ, gũtirĩ cumbĩ ũngĩtheria mũndũ, gũtirĩ maguta mangĩohora mũndũ. Kĩrĩa kĩohoraga mũndũ nĩ thakame ya Kristo. Mwathani Ngai agocwo. Nĩ tũrikĩire hau, kĩo tũcoke harĩa tuma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkugaga Ũtakĩũĩ maruga. Magongona Ũgũthiĩ macio ũrĩe. Akĩrĩ mũndũ ũraruga. Mũtumia ũcio ndiũĩ kana nĩagwĩtĩkĩra nĩ wagĩtengera. Mũtumia ũcio anjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ angĩonire famĩlĩ inya inyitithanĩte itwaranĩte hamwe rĩ, ametagĩra sapa, ametĩra ndina, magwĩtana mĩrura. Angĩonire kanitha, no nĩ roho warĩ mũru thĩinĩ wa ũiru thĩinĩ wake. Na anjĩrie kĩũndũ kĩu kĩarĩ kĩa ũngoma kĩumanĩte na cũcũ wao. Aĩtĩra andũ marĩanĩra kuma hau makahĩtani. Ũngĩrora andũ arĩa othe iruga ti rĩothe, na nĩ njĩraga nginya andũ a gwitũ kanitha-inĩ, tondũ ũgatuĩria tũgĩthiĩ nawe rũgendo rwa iru. Ũigua athuri a gwitũ kanitha-inĩ mauga atĩrĩ, unajua tunaenda mbali, ukiona pastor amekataria steering, niĩ nĩ ngũkũruta haha nginya Eldoret. We okorwo nĩ ũingĩra supermarket, ũgũre kĩrĩa, kana tũthiĩ hoteli-inĩ handũ harĩa mũrathiĩ kũrĩa, mũrĩe, tũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ. Na niĩ ndathiĩ gwĩka kũndũ deliverance ndirĩaga. I never eat. Nĩ thiaga kũhoera andũ. Ona ta rĩu ndĩrarĩ gũkũ Thĩka, he andũ ngũthiĩ na he kũndũ thiaga, ona ta rĩu nĩ ndĩrathiĩ Kĩrĩnyaga, he family ingĩ tũrathiĩ kũhoera maũndũ maya. Na wathiĩ ndirĩaga. Koguo ndũkanethĩrie atĩ Pastor Ngaruiya nĩokire nĩoka kũrĩa. I will never take food in your place, and that's me. Ti mũthĩnje gakũkũ karĩa kanoru. Atĩ ũrĩa mũhunjia athiaga kwa mũcirika aheanage order na kĩrĩa na remote, atĩ barothi agĩũka arakora magũrũ metha igũrũ, pastor hau na remote. Ah, no araheana order, atua kũrugĩrwo matumbĩ akauga matumbĩ ma njogoo makoragwo na ũritũ mũingĩ, ongerera kamũtu nĩ mĩkorogo nĩ gwaku. Okay, sorry. Rĩu nĩ wega kwĩrora kũndũ kũngĩ. Na nĩkĩo ũrakora andũ aingĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa mĩtego. Ndũkanetĩkĩre andũ aingĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa bondage, thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, tondũ kwĩ maũndũ matahotaga ku work out in their life. Not all no gift that is a, is a gift. Ah, ah. It is a stone to destroy you. Nĩ ihiga rĩa gũkũnina. Ti kĩheo gĩothe gĩũkaga gũkũrathima. Iheo nyingĩ ciũkaga gũkũri kana gũkuoha, kuoha mũtũrĩre waku. Ndigagũtiga barothi andũ arĩa othe barothi andũ arĩa othe makũrehera kĩheo rĩ, nĩ ũrĩ wamenya marakũrehera kĩheo nĩ ũndũ wa kĩ? Aca. Mũndũ arakũrehera tondũ nĩ akwendete, na wĩna mũndũ ũngĩ ũrenda kũhikia. Ũyũ akũrehera boxer na akũrehera mũcibi, auga huyu nimejikamatia one and four Paul. for all. Na gokigĩra ga chocolate. Na agoka na Na ndaiguire chocolate. nĩ karĩ meaning na nĩ moni na ndiramenya The ndĩario mũthenya chocolate has ũngĩ. power. Let the next time turore ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo chocolate, turore ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa perfume, na turore kĩndũ gĩtagwo kwĩna perfume cikoragwo cirongoreirio kĩrĩa, and I will come with the evidence na Niĩ reke ũciĩkĩre. ngwĩre, ndĩramenya mũthenya ũngĩ atĩ mũndũ ekũrehera chocolate ĩyo ũkĩmaanisha. Ndiroĩ. Ũroĩ no ya kũmumunya. Niĩ ndĩraheo ngamĩria kwanja gĩ. Barũthi araheo, barũthi araheo, aranengera. Ngarĩa na ngainũkia. Ũngĩramũria ngari nĩ ũrĩa amĩhihinya rĩ, nĩ ũrĩa arikĩirie wega ũcio. Kumbe ũrĩa ũneanire na mũbango. He has a purpose. Andũ nĩ matige kũrĩ andũ matasiumaga things. We supposed not to take the, assuming things. Kĩrĩa kĩaninire Joshua, it is the spirit of a Samson. Nĩ roho wa Samson thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Akĩ-assume, na nĩo ndakwĩra, never assume anything in your life. Nĩho twaranĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gift. Ũndũ ũngĩ ũhingũraga mũrango thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ kĩndũ gĩtagwo masturbation. Masturbation is the big door. Ingĩmĩta atĩa? Large door. Mũrango ũrĩa mũnene, nĩ ta super highway. Angĩkũhe kĩndũ kĩhingũraga, na kũrĩ andũ mambĩrĩirie me primary, kũrĩ andũ mambĩrĩirie me secondary, kũrĩ andũ, na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩgeria gũtiga masturbation ndahotaga. Aigua karoho karamwĩra ikia guoko na hau, akageria kuga aca, ndĩ mũhonoku, akamwĩra ikia, akĩrĩ ũmũthĩ tu, no rĩrĩ rĩmwe tu, akauga aca, akamwĩra ĩhĩ twara tu, akauga ĩhĩ. Na ũngĩtuĩria mũndũ wothe wĩtĩkaga masturbation, e ready kana e mũndũrũme, nĩ akoragwo na mbato, nĩ arĩkia ũndũ ũcio nĩ emenaga, na akaigua enyararĩte, na akaigua ũndũ ũyũ ndingĩenda kũũcokera rĩngĩ. No gwakinya rũciũ rĩ, aiguaga he karoho kamwĩra o rĩa mũico tu. Akaigua guoko no kũrathiĩ rĩa mũico tu. Akauga aca, ndakĩiguire mahunjio maya na nĩ maritũ mũno. Ĩĩ, gũkĩrĩ andũ mekĩte ũguo na kuma twahunjia kiugo gĩkĩ. Kuna watu ambao wamefanya hivi na tumeongea hilo. Na wamuria gukwira he kanyamũ karamwĩra ingĩria guoko tu rĩa mũico, thiĩ babu rĩa mũico, thiĩ ũrĩrĩ rĩa mũico, kua tũguta tũtũ twa gũkama, kua thiĩ tu rĩa mũico. Karoho kau kamwĩraga rĩa mũico neka rĩu ndatigithũkagĩria. No ũndũ ũcio ũthiaga ũkamũcukuma nĩ kĩũndũ kĩmwovakamaga. Aiguaga aigana bulldozer. Na arĩkia kumwo nĩ hinya ũcio rĩ, aiguaga emena, akaigua kũrĩra, akaigua kĩroho gĩa kwĩnyarara ũguo, aiguaga emena nĩ spirit ya rejection. Ĩkontinuaga kũingĩra thĩinĩ wake. Na rĩu icio nĩ ikoragwo ci highway ya kũhingũra mũrango ũyũ nginya rĩrĩa ũkahota gũ conquer the spirit of masturbation. Na ujue masturbation is an altar, nĩ kĩgongona, na nĩkĩo gĩkontrola mũndũ. Gĩatua gũkontrol meciria ma mũndũ rĩ, ndahotaga gwĩcontrol rĩngĩ. Ĩmũcirithagia nginya gũthiĩ wĩra. Ũroka mũndũ ahorerete, ahorerete, akageria kũ deal with this nĩgetha ahote kũ deal nayo. Ona ageria ona kaba acererwo nĩ gũthiĩ wĩra nginya arĩkĩrĩrie gwĩka ũndũ ũcio, nginya arĩkie kũndi. Na nĩho njĩraga andũ kindly don't. I thank God watu wote ambao wamekaliwa na masturbation na wengine they confess, nigetha Ngai ahote kũmateithia mũno na kũmakũra, tondũ ĩno nĩ spirit, na spirit, reke ngwĩre, ya ku overwhelm, ya ku overcome, ndũhotaga gwĩ control rĩngĩ. Ĩkũrekagia warĩkia gwĩka gĩko kĩrĩa ĩgũgwathĩrĩirie, kĩũndũ kĩrĩa ĩgũgũtongoretie gwĩka thĩinĩ wayo. Na hano wagĩrĩire kũmenya atĩrĩ, God help me to overcome. Na nĩ kwanja he ũndũ ũmwe ndaririkana, ũhoro wa gift. Kũrĩ andũ makũheaga gift makĩmenya wĩ mũhiku na nĩ ũhikanĩtie, nĩgetha mahote gũ control your life, mahote gũ control your mind thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na nĩ wagĩrĩire onokorwo mũthuri, okorwo nĩ mũthuri wene, mwĩre thank you. Thank you. Ta rĩu barũthi, ngũrie ma biũ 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 rĩ, biũ biũ rĩ, rĩu tũkũhũthĩra hau hau tũkũhũthĩra rĩu, ndahota kũhũthĩra mũndũ tũhingũre mũrango biũ biũ, nĩ akuona, but oke na kĩheo, oke na chocolate. Na nĩho nganagia atumia ene na athuri ene, na njũragia atĩrĩ, barũthi, ũraigua mũndũrũme kana mũtumia akwĩrĩte nĩ tũthiĩ tũkanyua ũcũrũ? Ai, ehe. Ũraigua akwĩra nĩ tũthiĩ tũkanyue mĩtĩ ya Mathai? Akwĩraga mũkanyue gatũ? Kahũa. Tũtangĩamba kwĩyũria kahũa gakoragwo na kĩ, tondũ andũ othe nĩ kahũa kena caffeine. Kahũa gaka wanyua gateng'eragia, wĩtĩkagia maũndũ mothe. Na he ũndũ kambagia gũcanji mwĩrĩ. Kaigua mwĩrĩ ũcio nĩ wambi gwĩtĩkĩria maũndũ mangĩ. Mũtumia waku nĩ wĩherithagio nĩ mũtumia waku mũno? Ĩĩ. Mũthuri waku agũtuaga ng'ombe mũno? Kai niĩ makorwo nĩ niĩ. Na nĩ ũgatwĩria athuri othe, athuri othe nĩ makuithĩtie atumia. Na korwo nĩ ndakũĩ tene, Lucy, ndamenya ũrĩa maugaga, korwo nĩ ndakũĩ tene itoĩ ũrĩkũ ũyũ. Ũcio rĩu makoragwo. Nao atumia matũraga maugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndahikirio nĩ ng'ombe ya mũ Ya mũndũ. Ya mũndũ. Na nyamũ ĩno ya magũrũ mana ĩ mũting'oe. Na haha nĩho ngũkwĩra atĩrĩ, gift nĩ ĩcenjagia mũndũ mind. Angĩkorwo wĩ mũtumia wene, wĩmenyerere kũrehagĩrwo irio nĩ mũndũ, wĩmenyerere gũtwaragwo ranji nĩ mũndũ. Ĩyo ranji nĩ ũkarĩha mũthenya ũmwe. That lunch ũgakora ĩyo bataranĩte the table. Na ĩyo ranji yũkaga kũregeria mĩhaka, yũkaga kũregeria matua maku igũrũ rĩa mũndũrũme waku kana mũtumia waku. Na rĩu haha no tuoka ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo masturbation. Masturbation is a large door ĩmininĩte andũ aingĩ, ĩkanina family, ĩkanina mĩtũrĩre. Ta nĩ ũndũ ũkora angĩkorwo andũ haha no matwĩre ma, no ũkore mũtumia atũraga na maithori tondũ mũthuri wake atũraga na masturbation, tondũ ngoma ĩyo yendaga kũiganĩrio. Ũguo gũtirĩ ũndũ mũthuri ũcio angĩka gwake. Gũtirĩ ũndũ angĩka gwake, na gũtirĩ ũndũ angĩtĩkĩria, na andiraga nĩgetha nginya anine hinya wa ũndũrũme, na mũndũrũme athirake ndendaga ũndũ ũcio. Ona kwĩ mũtumia wake, ona mũtumia angĩmũgia rĩ, augaga nĩ ũrangia. No mũtumia atuĩria rĩ, agũkora tũindo kũu, akarigwo tũtũ tũmangĩte ũũ nĩkĩ kĩũru gĩ gũkũ. Agakora mũthuri araikara babu, akaigua mũthuri araruma e wika babu. Akamũria, kaĩ ũmũthĩ wethamba maita maingĩ atĩ na hĩndĩ ĩyo bacabacagia maĩ umĩte? Tondũ ndethamba nĩwe ndĩrethambĩra, rĩu igua irume, tondũ ndethamba nĩwe ndĩrethambĩra. Na kuma hĩndĩ ĩyo kĩhiko kĩambagia kũ break by and by, by and by. Na ũkarora andũ aingĩ mekaga masturbation nĩ makoragwo na ihinda inene, ona rĩrĩa magatiga masturbation nĩ makoragwo na ihinda iritũ mũno with their families, nĩ makoragwo na ihinda iritũ mũno thĩinĩ wa ihiko ciao na thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, na matũragia atumia ao na maithori. Na atumia arĩa nao mekaga masturbation matiganagia mũndũrũme, no maiya na hau nja maiguaga kwĩna cama mũno gũkĩra kwao. Rĩu matũraga maiyaga, magacoka makaiya, ona na arĩkia kũiya na hau nja rĩ, aiguaga ahukumĩte mũno. Na nĩyo ĩrehaga kĩndũ gĩtagwo gayism na kĩndũ gĩtagwo lesbians. Ũkaigua rĩu mũndũ ũcio ndarenda mũndũrũme rĩngĩ, tondũ bata wake ti kĩu andũ meciragia. Bata wake nĩ ohoke kĩroho spirit ng'ania ĩhũnio. Na nĩkĩo ũkoraga mũndũ nĩ ahikanĩtie na nĩ areka masturbation, nĩ tondũ ti mũtumia wake araiganĩria. He kĩgongona kĩambararĩkire thĩinĩ wake. Na ndakwĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, kĩgongona gĩothe nĩ kĩrĩaga na nĩ kĩnyuaga. Na he mũndũ oiga he ndini fulani itekũgweta atĩ ndũngĩ discuss biacara nao ũtambĩte kũheo irio. It is a covenant. Rĩu nĩ akũingĩria thĩinĩ wa bondage. It is a covenant. Any food, irio ciothe nĩ irehaga covenant. Na nĩho njĩraga andũ, ndũgakore andũ na gũka atĩ barũthi, ũkore andũ mararĩa harĩa, ũkerwo rũma igĩrĩ, ũgũgĩthiĩra hau. Ah, mũnengere kĩrĩa mbaru ĩmwe. Ũtakĩũĩ kĩrĩa arongoreirio. Mũhunjia ũyũ ũramũhunjĩria rĩ, na these are living testimony, ndetirwo handũ Twathiaga ũũ, twarĩ na brother ũngĩ wĩtagwo Paul na mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ nĩ ndungata ya Ngai. Tũthiĩte ũguo rĩ, tũgĩtwo nĩ andũ, "Ĩ pastor, nĩ tũkũĩ." Na menye ndarĩ fasting, wĩtĩkie, na nĩkĩo Biblia yugaga thĩinĩ wa Galatia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo roho ya urabi. Makĩnjia, "Pastor, nĩ tũkũĩ, ona nĩ tũgwĩkĩte atĩa, ĩ tũgũgwĩcirĩti handũ hake ũthire five common sense." Ndĩũria atĩrĩrĩ, niĩ nĩ makũndugithĩirie? Aca. Naya makĩrũgama haha mbere, ngiuga atĩ tondũ nĩ gĩconoko rĩ, reke nũme gĩciko kĩmwe. Makĩnjĩra, "Ũma iciko cigana?" Ngĩrũma iciko 3. Ndatĩmĩire Kitengela Medical, ndatĩmĩire Kitengela Medi Andiko. Ona ndathiĩ, andũ a Gĩtengera Medical nĩ manjũririe atĩrĩrĩ, "Kuna mpenzi mtazamaji, mlikosana, mpenzi mtazamaji?" Nĩguo ndagĩtarĩ manjũririe. "Kuna mpenzi?" Rĩu ngĩũria kiugo kĩu ndĩranjita, "Kuna mpenzi mtazamaji, Tondũ mwana mlikosana?" food poisoning. It is a food poison. Makĩnjia, "We must admit you." No nginya tũkũ-admit haha. Hĩndĩ ĩyo ndaiguire ngiuga, "My goodness." Ngĩmera niĩ gũtirĩ handũ mũndũ twĩhĩtanĩtie, tiga na ngoretwo fasting, tiga handũ ndĩrarũmire ire iciko 2, ngĩcoka kĩgongona-inĩ na twahoya. Ndahũrĩirwo nĩ mũndũ thaa 9 thaa 10 cia ũtukũ. A certain friend akĩhũrĩra thimũ, akĩnjĩra, "Nĩ Pastor Ngaroia?" Ngĩmwĩra, "Ĩ." Ngĩmũria, "Wahũrĩra thaa 9 ngũteithia atĩa?" Akĩnjĩra, "Nĩ gũkũmiss." Ngai. Tĩrĩ kũmisia misi tumbe arenda kũria kana nĩ ndĩrathire, arenda kũmenya kana ndĩ muoyo kana nĩ thiĩte. Na haha nĩho ndakwĩra, andũ a Ngai, ti irio ciothe ciumanaga na kũrĩ Ngai. Na nĩ twaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo masturbation. Masturbation is a demon. It is a demon, na ndũhotaga kũmĩhũnia, na ndĩiganagia hinya wa ũndũrũme wa mũtumia kana wa mũndũrũme. Na nĩ wonaga mũtumia gwake ndarĩkagia, no masturbation nĩ arĩkagia. Nĩ ũroya mũndũrũme ndarĩkagia mbere gwake, but masturbation amĩkaga nginya akararama ta itinga na akeyaragania hau ta kĩũra kĩa mũgũnda, nĩ ũrĩa aiganĩra. Nĩ tondũ ngoma ĩno ĩkwendaga kũhũnio, ikwendaga kũiganĩrio, ikwenda toria nĩ andũ igana mageretie gũtiga masturbation and they are born again. They are born again, but they have tried in and out how they can conquer the spirit of masturbation, na nĩ maremetwo biũ. Wamejaribu, wameshindwa. They are born again. Ona gũkĩrĩ athuri a kanitha na mena atumia ao, na atumia ao matiramahe stress, but masturbation imewakaria. Kuna wasichana ambao they are doing masturbation. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwaria. Na rĩu ũndũ ũcio ũngĩ ndĩrona tarĩ wa next time. Mwathani amũkĩre ũgoci. Nona Friday tũkĩaria ũhoro wa perfume na chocolate na ndũ, tũgathiĩ na mbere na part ĩyo na nĩ Na tũkaria part hau. ĩyo, nĩguo. Ĩĩ, tondũ ithaa 1 nĩ rĩathira, rĩakĩrĩ na ndagĩka 6, tuma haha ithaa 1 tu. Tũrĩgũtigaga ũtanyotokete nĩgetha ũgatweterera the other Friday, tũgoka tũgathiĩ na mbere. Amen. Ĩĩ, nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mwĩroreri wa Waruthi TV. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Na nĩ njũĩ na ndĩna wĩtĩkio nĩ mũkuohorwo thĩinĩ wa kĩoho-inĩ gĩkĩ. Kamũiria tũrĩkĩtie tabarĩra ĩno, tũingĩre icio ingĩ, nĩ njũĩ kũrĩ andũ Ngai akũhingũra maitho, akũhingũra njĩra, ũtheri wao na njĩra ciao cionekane. Gũkĩrĩ mũirĩtu haha ũthũkĩirio tu, ena kĩndũ gĩtagwo inner defilement. Inner defilement nĩ tondũ wa nguo ciake ciathire na ihiko ciake cikĩohwo na mũtũrĩre wake, na nginya rĩrĩa akahota gũtinia rũrĩra rũu nĩgetha kũgĩa na breakthrough. But in this mitambo, the same time, nĩ njũĩ Ngai nĩ akohora mũtũrĩre waku. Margaret Nyango rĩ, nasema, "Please ongezea Kiswahili. This is a nice topic." Nyango, may God bless you so Na tawe much. wiki ona he ũngĩ gwĩtagwo, ndiĩ kana gwĩtagwo kengwĩre, gwĩtagwo rĩrĩ, kengwĩre gwĩtagwo atĩa, AK. AK. Na kĩrĩa kugĩte tũgerie gĩthweri, tondũ nĩ tũrathiĩ studio rĩ. By the way, nĩ ndamwĩra studio nĩ gwaka tũraka, na mũndũ ũngĩingĩra gũkũ wa Barũthi wa Thayũ TV, athiĩ harĩa ha videos rĩ, nĩ ekuonaga video ndakorwo ndekĩra kũrĩa studio hana nĩ hĩndĩ ĩraturwo. Ĩĩ, na ũngĩkenda gũtuĩka partner, to ũgĩe partner hau nĩgetha tũkĩrĩkie studio. That's Karĩ true. atĩa? Nĩguo. Yes. Wĩra ũcio ũrĩkĩre. So episode ici ciothe rĩ, no tũici tũrĩcicokera na gĩthweri bado. Tutazirudia zote na Kiswahili, watu wote waweze kuelewa. I remember even the last time kuna mtu alisema kana ataweza kuziongea na Kiingereza tondũ mũthuri wake nĩ mũthũngũ na nĩ arenda ataũkwo. Nĩ tũragĩa website, Website ĩrĩhota- barũthitv.co.ke. Nĩ ĩrĩkoragwo na maandĩko maya mothe me mandĩke. Me mandĩke handũ. Hallelujah. Nĩgetha mũthũngũ no ahote gũthoma. Nĩ akũhota gũthoma. Na Ngai witũ nĩ akũhotana na nĩ akũrũgama na ũhotani witũ. Amen. So Jesu witũ amũrathime. Na ndĩmũcokerio ngatho arĩa matũkorera. Nĩ njokirie ngatho nĩ tondũ wa last Friday. Arĩa matũ surprise Friday, ma ngiuga kwa Pastor Gary, ndĩronire moyaga live na thimũ, thimũ toguo ndĩ live na thimũ haha kanitha mũgima. Imagine, ngĩra andũ nĩ tũkũgũra kamera na ĩkĩgũrwo, na marutĩte ngiri hakuhĩ 150 kĩndũ, na kamera twendaga o ngiri 110. So icio ciratigaria cia igũrũ, tũkũgũra laptop, na hihi kũngĩgĩa na ũngĩ ũkuongerera rĩ, ithe Ithuĩ to tũkĩgũre capture card Capture na card tũgũre itawa na ya you know, matawa na tũgũre kwanja cables cables. ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. That's true. So ndũheane namba yaku Pastor Ngaruiya nĩgetha mũndũ ũngĩenda kuongerera hau rĩ Yeah. nĩ ndegũkiuga. Namba yakwa ya thimũ ĩrĩa Ĩĩ. ũngĩtũkinyĩra na gũtũsupport kũgũra indo icio ciothe waigua Ĩĩ, nĩ 0710 ĩĩ. 180 200. 0710 180 200. Ngai witũ amũrathime. No ũrute gĩcunjĩ gĩa ikũmi thĩinĩ wa namba ĩyo, no ũrute offering yaku thĩinĩ wa namba ĩyo, no ũsupport nĩ tũraka kanitha ona thaa ici no urgency ũrathiĩ na mbere, you can support, but ũngĩtũteithia na project ĩyo twarĩ nayo nĩ namba ĩyo 0710 180 200. Ĩkũruta rĩtwa rĩrĩkũ? Ĩkũruta Anthony Ngaruiya. Anthony Ngaruiya. Ĩĩ. Alright. Ya ndirĩ marĩtwa maingĩ ta no menya rĩu barothi wa thayũ. Ndingĩgũtiĩ marĩtwa makwa. Nethaga barothi. Mamenyaga matũma tu. Matũma. Nĩ wega kũmenya na njĩra ĩyo. Na Ngai witũ marĩtwa makwa maumaga Anthony Ngaruiya na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na agwĩke maũndũ mega. Alright. Amen. So ĩyo nĩyo namba ĩrĩa mũndũ angĩhũthĩra maũndũ-inĩ maku mothe. Na nĩ 0710 180 200, 0710 180 200. No ũrie kĩũria, no support ka mwaka ũcio wa kanitha, no support ka project kau ga Friday. That's true. Namba ĩyo no ũhũthĩre na njĩra ciothe Amen. nĩgetha tũhote gũgĩka kaũndũ kau Ngai agĩnjĩrire twĩke. Nĩguo. Ĩĩ. Na Ngai akũrathime mũno. Yes. Na gwĩka maũndũ ma ũtugi. Ciugo icio no tũkĩhoe Ĩĩ. nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na mũndũ ona ũngĩenda gũkũria kĩũria gĩothe no ũhũthĩre namba ĩyo. Mũndũ wothe ũngĩenda kũhonoka, Ĩĩ. kũnjũria kĩũria gĩothe, angĩenda tũthiĩ kwao tũkahoe, niĩ thiaga nginya kwene mĩciĩ kũhoya. Ona okorwo nĩ kũndũ kũraihu. Nĩ Ona ngeragia. gũkũ ũrĩa kũhana we. Ĩĩ. Nĩ ũkuona andũ me haha. Ũrĩa arauga mbu na nĩ gũthakio arathakio. Na nĩ ũramĩ-control akamĩiyũria. O he andũ mekũrĩtie gũkũ nĩ kũ tũrĩ. Oh. Gwĩtagwo 3S Gardens. Haha Kimbo, gatagatĩ ga Kimbo na Toro. Ũngĩenda gũka ũkuo nĩ mbũti ũguo rĩ, na ũke ũhorere kanyeki-inĩ ke haha kĩanda kana kanyeki-inĩ haha tũrĩ rĩ, haha ũguo rĩ, na parking nĩ njega rĩ, na mũkawa ũyũ kanyama nĩ tosha rĩ, na irio ikĩrĩ cia mĩthemba mĩingĩ rĩ, ũngĩenda gũka ũhũmũke na mwendwa waku gũkũ kana ũhũrwo mbica rĩ, ũke gũkũ 3S Gardens. Ũka gũkũ 3S Handũ hũrĩre Pastor Ngaruiya kana ũhũrĩre. That's true. Nĩgetha tũgũtarĩrie harĩa mũkawa ũyũ. Tũgũtarĩrie harĩa mũkawa ũrĩa. By the Waima way, rũraya kwĩna nginya gwa gũkoma. By the way, Pastor aranjĩrie, anjĩrie ndamwĩra harĩa andũ maramũria anjĩrie atĩrĩ, baruthi arehe patanisho twaingĩra narĩ. Ithuĩ ũhiki witũ tũgwĩkĩra kũu 3S 3S Gardens. Gardens. Na Na by the way, inyuĩ tũigacio. mũroima rũraya. Gũkũ gwĩ kũndũ ũngĩũka ũhurũke Ũkome, matukũ marĩa mothe ũhurũke, ũgũikara gũkũ. ũkuo nĩ mbũti, wĩkwo maũndũ mothe. Ũkanyua kahũa haha ũguo, ũkahorera haha ũguo na ka breeze kega ka demu ĩno. Nĩ kũndũ gũthaka wĩ. Ĩĩ, nĩ haha 3S Gardens, Kimbo, gatagatĩ ga Kimbo na Toro. Ũhetũke kambĩ ya nĩ jeshi. Nĩ GSU. GSU, kambĩ ya GSU. KB, yeah, Hena ya kagĩti Reke. gakoragwo gatagatĩ ka wĩ bridge ĩno ya Toro, ũgerete service. Wauma Nibs, ũingĩre service, hau kĩendera nĩ ũkuona kacĩra gaikũrũkĩte on your left, ũingĩrĩre hau, ũikũrũke biũ, ũthiĩ nginya demu-inĩ. Nĩ ũgũkora 3S S Gardens. Na ũthome wega, 3S Gardens. Kũu nĩkuo kwĩna maũndũ na mĩago ĩyo yothe. Yes. Na nĩkuo tabarĩra ĩno ĩgũkinyagĩra. Na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Ngai witũ atongie ngoro yaku. Amen. Ngai witũ arokũririkana. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgathiĩ na mbere Friday. Na nĩgetha tũhote kũrũthĩrĩria chocolate icio na perfumes na nyamũ icio na roll-on, Chocolate na na nginya perfume. roll-on ciothe. Roll-on na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. Kwĩ hĩndĩ ĩyo tũkarora nginya kĩndũ. Nĩwona ta rĩu he mũirĩtu ũrokire ndĩmũhoere. Andĩkĩtwo tattoo haha ĩkandĩkwo barothi. Na ahikĩtio nĩ Pastor Ngaruiya. Oh, hey, ngumakĩte. Wii. Tiwe, rĩu ũnyite ũrĩa ndaheana. Reke ngwĩre. Na nĩ wega andũ mamenye. Nyamũ ici mathiaga gwĩcora. Cia nginya mĩhĩtwa atĩ mũndũ ndũkandige tũtigatigana. Ndũkandiga. Mũcoke mũtigane ũthiĩ kũngĩ. Ĩrĩa gũtũra Gũkĩrĩ mũndũ ĩgwĩtaga. matiganire na mũndũ na nĩ mũtumia wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũkanathake na covenant ya gũkomithania. Ona wahika kũu ndũkagacĩra. Nĩ wega kũmenya gũtinia rũrĩra na kwĩka atĩa. Na nĩho njĩraga mũndũ, ona mwatigana na mũndũ mwĩtanĩte mĩrura, horera ngoro mũthenya ũmwe mwĩre ndĩrenda tũke tũtũngane handũ. Ũmwĩre ndĩrenda tũtigane gĩa thayũ na tuohorane tondũ twagĩire na mĩhĩtwa na mĩhĩtwa ĩkĩaria thĩinĩ witũ. Mũirĩtu ũcio acorete akandĩka barothi wa thayũ na ahikĩtio nĩ Pastor Ngaruiya rĩ, akiraga ũguo atĩ ona angĩ mũthuri wake makĩruta igongona rĩu rĩa kĩhiko rĩ, ona nĩ Pastor Ngaruiya arona. Rĩu mũnyite ũrĩa ndauga, arona mũndũrũme ũyũ acoretwo tattoo yake. Nĩwona tattoo yake? Nĩwe onaga nĩwe wĩ nake. Na so nĩ wega Ngai atũteithie na atwĩke maũndũ mega. So mwĩroreri witũ Ngai akũrathime na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega na agũkinyĩrie tha ciake kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Reke tũhoe Ndĩrona mũkĩhũra, rekei tũhambe tũhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gatũrũme ka ũthingu, nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa tha cia mũtharaba. Ngai nĩ watũheire tabarĩra ĩno nĩgetha tũteithie na tũhingũre kanitha waku maitho na nĩgetha andũ mahote gũteithĩka mĩtũrĩre-inĩ yao. Nĩ ndamahoera arĩa mohetwo mohorwo, Jehova, arĩa Jehova mĩtũrĩre yao ĩthũkangĩtio, nĩ ndahoya Jehova ũmarekebishe. Kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku uinuliwe na utukuzwe, Mungu wa Israeli. Ninaachilia neema ya ukombozi juu ya maisha yao, naachilie Jehova ukombozi wa maisha yako katika juu ya ndoa zao na familia zao na kazi ya maisha yao, kwa sifa na utukufu kwa jina la Yesu. Nĩ ndarekereria ũhotani na kiugo gĩaku gĩtheru, ũtĩo Ngai na wambarario nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wagĩrĩire ikĩro-inĩ ciothe. Nĩ twarathima mĩtambo ĩno ya Barũthi wa Thayũ TV, ona Barũthi Jehova mũrathime, ona studio ya Raka Jehova gĩa na njĩra na wĩgocithi nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, ona mũkawa ũyũ wa Yes Garden Jehova twaria kĩrathimo, aruti wĩra na ene kuo Jehova tunanatangaza baraka, arĩa othe manyitanĩra na ithuĩ gũtũ support Friday ona ũmũthĩ, arĩa magũthiĩ kwĩrutĩra indo ciao nĩ ũndũ wa gwaka kanitha Mwathani, na nĩ ũndũ wa kũgũra indo icio matawa na indo iria ingĩ, nĩ twamahotha moko-inĩ maku. Nĩ twaria kĩrathimo, nĩ twaria ũhotani, mohore no mahotanĩre kũhetũkĩra ũndũ ũyũ. Jehova, reke rĩtwa rĩaku rĩtĩo ũkĩmarathima, kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much. Amen. Tũgĩcemania haha Friday na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno makĩria Nĩguo. Na tũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno me mbere itũ. Sure. No Ngai akĩrĩ na mwĩhokeku. Andũ aingĩ nĩ moĩ nĩ tũraka nyũmba ya Virginia. That's true. Na koguo between now and Monday no ngũkorwo njokete kuo na nĩgetha tũhote kũgũtha mita. Ndĩrerirwo twĩ 600,000 mũthenya ũcio ndĩrathire tu ũmwe. Nĩnjũĩ nĩ tũkũgũtha mita nĩgetha tũkĩambĩrĩrie mjengo. Na wona twambĩrĩria ndũkũ ta rĩu ona tũrĩ o haha he mũndũ anjia nĩ kũheana thimiti 50 nginya arori agacirehe rĩ kũu gwa Virginia. So nĩ njũĩ tũkũrĩkia nyũmba ĩyo na ihenya. Kũrĩ mũndũ eranĩire mĩrango yothe ya thĩinĩ. Ũngĩ he mũndũ ũranjũragia ũhoro wa mabati na by the way nĩ ngũkũhe feedback. Mabati marĩa mothe mekũhũthĩrwo kũu nĩ ekũruta. Kwĩna andũ aingĩ a Ngai marerutĩra mũno. Amen. Njũĩ nyũmba ĩyo nĩ ĩkũrĩka o na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na thengiũ nĩ gũ support Barũthi wa Thayũ TV. Amen. Ngai witũ amwende na amũrathime. Amen. Thank you so much. Amen. Asante sana. Asante.